munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwenyo ikikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Tukicoka ikereka ria keri Jerry kwatuika mutino uria tau no nyambe ndegana na kuga ati ni andu othe ndigwiciria ni andu othe to kwina andu mena meciria mena otiganu ndegwa njirwa njire waipa ni ndroni agikirwo ngofia kuria waipa so wakirite kwa njiro no nyende uke niguo tonda kuonaga mwena muthuri wa munyoro rigathwa gachagu kaini ariki ndegwa njiro no nyende uke ujire wagithie waipa niki ndu no heka no ndimwende oke ona Zak ni ndamwetha umunjethere mwenda mwetha ndiramenya kuri ari to ni arata kono nyere kumenya meciria mao na tuta Richard tajira ati kwatuika ati thina wa formations ici ri kwina aria me thirikari-ini na othe manakorwo mari divide tofauti and they have served kwatuika ati both coalitions ri they are driven by revenge no bara tu tiate kwina undu munene wa gwikira bururi ati ni us versus them riu kuga atiriri inyui kuria andu aria manaharanira na mutiana korwo kuo Jerry ureka ati niki kiratuma nyone ta utarenda kwiringiriria ati mwina ihinda ria miaka iri ya guthondekera formation yanyu tanie ngaumira ngathure mwana wakwa wewe mwana wakwa riu we no ndugu niguo ati ngoima tu ndathie guthura mwana wakwa tandu amathire guthura EFF ona maga guthura Julius Marema as a president ni mamunengerire andu abunge 22 na gucia githiete okabona korwo ciama ncindira kinyitanire na DA kiama giki gia thunguri niguo no do interest ndageria ukuringiriria ngona totarenda kuigwa nyambe ngeria atiriri ndirito ningenaga muno niwe tondu rimwe ninguthikagiriria ngona the wisdom that you have of course you need the wisdom basi tari ajira ogio cio koragwo naguo na mataro ma muthuri na mababa wa mundu ri maybe 15 years down the line koni dagwit koni wa hostaga show teno ri uhostage andu arikari akuri tokorwo ndungia control aga show yo uguo tokorwo ungiaririmburaga kuririmbura fiu no thina ni uhoreragia uka neutralize I'm moderated. You are very moderated. Oh, thank you. That aspect is the same thing that I want to bring you into coalitions. Ona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ gĩtũmi kĩrĩa tũrenda Rigathi wa Gachagua na aya APLP makenda mathakarwo ikare hau rĩ nigetha utumore tondu bũrũri ũyũ agĩkorwo Gen Z nĩ mararekereirio wiki ĩngĩ ĩmwe tũngĩaria maũndũ mangĩ. Wewe wale bara? Yes, ni ndarĩ bara thĩinĩ wa Nyandarua twathire Kinangofu tũgĩrũrũngana Nyahururu ni ndekire ni njĩkaga siasa cia Nyandarua na maita maingĩ nĩ njiguaga nĩ wega thi ndũgame na andũ a witũ Nyandarua no na Nairobi ndanoka hindi ya femicide twakĩrwo demonstrations here on Nairobi unless they Gen Z demos were all over the country. They are even rural areas. Ndakura Nyahururu nĩ kwarathanirwo na kwĩ andũ arĩa their lives were lost. Okay. Yes. So whatever I was saying is the moderation that you have right now because of your age nĩ kĩndũ journalist warĩkia university rĩ aroraga akadmire. Ona ithuĩ twĩ siasa-inĩ rĩ no ndũranjĩta mũndũ mũkũrũ. No, ndĩrauga the moderation that comes ndugakora ndura ndĩra na andũ aya. The moderation that you have right now comes with kuona maũndũ ũrĩa mathiaga kũngĩgerwo mwena ũyũ na kũngĩgerwo mwena ũyũ. Rĩrĩa niĩ ndĩrauga ndĩrenda gũikara thutha wa Rigathi wa Gachagua rĩ ti kuga ndĩrenda aikare mbere wakwa nĩgetha anjĩre. Ndĩrenda aikare hau nĩgetha nĩ ũndũ wa experience yake because we cannot ignore the fact that we need mentors. Tũtingĩ ignore the fact that we need advice. Tũtingĩ ignore the fact that the person we are dealing with mũndũ gwĩtwo Kasongo, it's not any other person.
Kotake mwetatu president. Asa Gen Z ritwa Kasongo ritwa rĩake rake ara dance ni dansa kana kagwa ritwa ni ariendete ona araugire tumwethere ringi na thaa ici andu ni ma koragwo na thina ndakoragwo na thina ona events cia State House ni gwa ikiro ribo rwa Kasongo aka dance na tukona aki dance koguo ni akenagira gitwo Kasongo no anyita koguo wena thina kumwita president. No, dear, then I come president because he's the president. For the purposes of conversation, he is the president. Idwa wisdom. Totaliu nani ere mahitia maria we ogekuthia ni atiriri ndiri twaraikarite ha president ya Kirumu. No muna kula michamanio no muna kula michamanio ya kuria kwanyu ri ni mwitikiritie kumwita no riu jikarite ha Kasongo tirumi ogirwa Kiswahili. If you are referring to the president, yes. Just call him the president. The president of Kenya. Okay. Mundu gwetwo rutore tukainukia 2027 or even before tondu riu ni arakirehire finance bill again nginenda gutu no ni irakihurwo na kirato kuria arari Migori na ndiracokirie ngatho muno na by the horo wa kirato ri ni tuguka twathia thia no ndiracokirie ngatho muno bacio matinekikira Mount Kenya tondu ni agira ugire ni tumumenete augaga ni ati ndaigwaga atongoretie moka macinani abunge magatwira atiriri to support thirikari tondu turaga kumu support tukamugereria kirima-ini athi mwena uri ongire akamukira na ngemi akamatigira 4 billion riu ni ndakena tondu point yo abunge maraturehagira na karugano ri ni ga contradict ni reality ya ground ri arathire mwena wa mwena ucio ungi na njugi atiriri when you are dealing with somebody like President Ruto, you cannot for anything gamble with the chances that mundu ucio politically ni mugi. We have to give him his dues. His political game is not any other game. Ni mundu umenyaga haha hathuka ri no hathuke makiria no thondekere haha. Nikio na atiriri ni akuiga igo yake thi agathia gethera ira ukaundeithie ni njui tutiethaine no for the sake of bururi uyu na ni kwehera power iniri ukaundeithie aya ni makunina. What am I trying to say? Drauga atiriri, when you see us behind the likes of Kina Rigathi Gachagua, the likes of Kina Martha Karua, the likes of Kina Matiang'i, tondu nie ndekire kiganio kia KCSE kia Matiang'i na gutire hindi ingithikiriria mundu akinjira atiriri Matiang'i ari kuo thirikari-ini ya Uhuru ethai mundu utari kuo hindi ya thirikari ya Uhuru kana ana korwo thirikari-ini icio ingi niki ni ndari cukuru ri mwaka uria ndekire kiganio ri ndaiguire kiganio kiu kikianio very perfect. The education system back then was very perfect no anyita koguo ni njui atiriri tungimurengera responsibility thiini wa coalition ri he kaundu angi deliver because I've seen him delivering. No gukwari presidential candidate wanyu ndienda kuga tondu ni macio ni matua tugatueta members ihinda riu ria Kenya, members of the coalition, and of course matua magatuo after so many consultations and so many consideration. Tondu ningi githako kia numbers, you have to be very honest to yourself tondu elections don't come with the most popular person. No nikuga kaona katikore ri oiga mwe behind this group of politicians, is it imagi gutwa kuri president tuteuga twe behind andu aya no riu ri ugura politicians thiko ici wothe andu they are only creating communities. Yes. And wathiathia maita maingi they are for sale. Yeah. Ugura maita maingi ri ikoire no goci niguo ndauga atiriri weri haya ona ngukuria ona igura gukuhithia ndono gucoka hariwe yungigakora wetu ugakora preferred kiama kiu njugi atiriri ni ukoima njugi atiriri tokohi uguo niguo ndegwa njiru ndari ngubwetha tokohi ndegwa njiru rondire ararori iretha ngagitigia credit ukwaroririo uguo arona ngwire atiriri ni ndirauga ati wherever they take us we will go. I am simply saying mi kama Njeri Kahiga ndita beu njithi na mutongoria wa youth ri ni ndirenda guikara haha tondu niki ni ndirona issues iria cira addresswo na iria ndiraneana ri ndera twikara thi na Rigathi na Methu na aria ngiri twamera mathina ma youth ni maya ri twarugama twauga ri ni mararugama nao magatumbaka. Okay. In many cases if you listen Rigathi ndaugaga maundu mutari moigua auga maundu maria ithu tugaga every other day ndoka haha iNooro maundu maria ndirakwira sa ndiraruta wira na kurera aruta wira ndiraruta to the perfection rucio arugama kauga pay slip ne hihinye. It's the same things that we raise on our daily basis. Tauga help ndirira heano kuria ruta university he comes and backs up kwa wori tiuge wao makoragwo makiuga they only add a voice to what we are saying. Okay. Wajoria umuthi uingiaga kuheo tigiti nake ngwire nini nyendete kwa kiama kiki turathondeka kia kirima-ini na kia bururi uyu
muno makiria gikiala ino na mwena wa kirima tondu kiumanite na kirima igithi bururi-ini umuthi uyu tondu ndaruga magite kia women rep wa Nyandarua county ri wauga ingia kuneo tigiti ni ndingienda gukorwo kiama nganeo tigiti ingienda gukorwo kiama-ini kiria tukarwirira tigiti tunengerwo a fair ground andu mathie methen tigiti the competitors on board mundu ethe kura ciake nominations ciuke uria kiama gikora niwe wina numbers anengerwo tigiti koguo tungigathi kiharo ngore nie kura ciakwa nominations cina igana ri nie ni ngaiganira support kiama tuthi nambe to nie ndire mundu uria wakuga atiriri it has to be me na nikio turera atongoria itu principles and naiguira even everybody who was speaking turera our principles Rigathi, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Matiang'i, Kalonzo and everybody else. We don't want the aspect of no ginya nini okoro tini ready gukorwo kuo. We have told them na ni macokerete na maga to have affirmation. Even if it will not be me in particular. Koro mudo wa PLP no akwire. That's why raunchaga kiama kiao kia PLP. I was also invited there. Twathi Martha Karua ogire atiriri. Even if it will not be her, as long as we take this regime home, I will be very much okay. Ugeria na andu aigananu andu matare na emotions. Totaru ugeria ko evoke emotions cia payslip. Andu ayo thamara thirikari tukirengo. Niguo kana tigu. I remember Gloria president kura sagana. Utire mundu waragia uru ayo payslip. Ngurikana tukiona tari theru igotithie reuga niguo twaringirwo 6%. No 3% and the employer 6%. Kuguti undu mugeni ungirwa atiriri ati mane mahitia mang'ania na ti mang'ania. Andu makoria atiriri ijini that ndathikiriria gaceri ati so intention na ya kuigata president niguo muri place nake kile kile kia mbere tu. So who is that ungihota go compete to ndarora ri urore fiu urore wega siasa uri ihana ri ti mwega no mwega nungihota kuhota muthuri ucio yangigacoka. Is there a possibility to ikore we are mobilized against all communities na hote more you ruled this country for 24 years without gushiria gikoyo na jaru iji no ko ndwale muciari wale muciari ri moya gya thana Kenya ni da na itatu ikahora no okidakorie moya na miaka 4 kuma ajagire ndingirire 78 kiwa itatu no akora siasa siasa disfotete muno ni toru kinya na itatu ni ndapa then ni da foro muno hidi ama difana rofia ugicoka gari then urari horo wa miaka 2 no murera mundu ati ni akainoka miaka 2 an African statesman kuku conversation you know guthia atia wa mbere fururi witu higo ciothe we yearn for better or good change ugaruruku mwega na kuga ati andu no mende gucenjia utongoria ri ndira expect marauga no twende maundu magagirire gukira uria mari tondu guti mundu wagagira gakarikia even the current president na higo ciothe nikio mundu kana manifesto yake akendia but ni kiha kiradi na kimuthuri gitwa ndiritu ni atiriri gaceri miario agweta ti yake no ni kuingirio ingirite thiini wake iyo agweta ati arauga ati the sole mandate for now primary agenda ni kuingata president yesterday crypto ni ndirorire ni tondu ni ndaguthikiria andu othe ni getha ngahota kurora ni ndirorire speech ya muthuri uguturi Rigathi Gachagua muheshimiwa na ndiatuika mundu already muno tondu ni mauma ni ati andu ingi muno marorire live YouTube, Facebook na aria marari ku live na ki araugire na ni ciugo iria the primary agenda of this coalition ni kuigata Kasongo. Arabia kwa tiri the primary agenda of this coalition ni mauti Kenya eugane na kabira iria ingi tuigate Kasongo. Asoka harikire because it's the right thing to do. The primary agenda. So the primary agenda of this country ti gucenjia miturire ya a Kenya. Kono ucoke clip ni wara wiri na cigo ciake. Ti it's a reported speech. Direct speech.
So is it a But coalition driven by... That is the interpretation of what he said. No. No, you cannot try to interpret whatever Rigathi Gachagua said according to what you feel. No, Gachagua. So it is exact words. Our primary thing ne kweheria Kasongo tondu muturi ne aturituheirie tutiuga turamweheria nigetha inuke ati tumukenage muci Gachagua thina wakwa ri ni nyendaga andu matuike disciplined ndakuhe mweke ugeterera ugacokia tondu ni kuri mweria nona riu ndirakura tondu riu thina ni atiriri na ndukarehe muthuri ucio thina wa debate by then murata wakwa tuturite na miaka mingi kuma 27 na ni thuraga gutonyererio debate ini ciao tondu ni ndire na bata wa mena na miaka ndi nao ku twendaga atire mwoka takimunire mundu ahe umweke ukandika ndwe na karata ukandika ukauga ni ugucokia kau tondu riri nikio kwina kiririmbi kia waweru wa Nyambura na kiririmbi kia Jeff Wakuria na ningerwa atire moderate kivindi tabia thuri ino ile kio gukuga dinauga ati ciugo cirerirwo ni ng'ania ndauga ciugo cingithio clip-ini tondu irari live araugire ciugo ciake we mwenyewe the primary agenda of this coalition ni mauti Kenya enyitane na kabira iria ingi igate Kasongo aracoka ararikiria because it is the right thing to do na ikoni ndahenania no icokerwo so ti ati ni interpretation it's a direct speech no ni ndita mu Kenya ndeuria atiriri niki gitumaga tuthie ithurano-ini niki gitumaga tuge no twende gucenjia utongoria ni kuria ati no kinya tucenjie kana tucenjagia mundu ungiuka na utongoria ungimwegega thini wa mucemanio wa ira ri ungikara the wiyurie agenda iria irarereirio because ira kurari na raki it was the first meeting all principles maracemanirie tondu icemanio ingi matiangida ndionegere micemanio ya hadhara matiangiokaga uguo ira ni the first meeting irokirwo ni othe iria ndi expectaga atiriri ni kinya issue cia andu akwa a Murang'a a Kandarari no jigue ni cia gwetwo ati kwi andu marikirie thukuru matari mawira kwi maundu thirikari ino ireka matagiriire coalition ino igoka gutheria kana kwagagiriria ndiracoka ndiranyita nima agenda ni kumuingata no ndeyuria atiriri no ndirani ndeyuria atiriri onani nyuma no rimu riu ni ta injini gitumi ni riri gwetagirira change kuma kuri a ndaba ndeyuria kio ndabagirira atiriri onani ndeyuria atiriri ndigatiri onani ndi no rimu tondu gwetagirira change kuma kuri a gitumi ni giki musimu agitwari Gachagua ri auma na manifesto na thirikari ya William Samoei Ruto na atongoria miaka 2 na akenya majia kurira miaka 2 eku atekwaria Kalonzo Musyoka moka na coalition ya Azimio maiga niyo alternative government na mathie fara after election muno na mundu witwa Raila na mahe mena mundu witwa Mathakarwa na manengere kioneki kia Raila ati ugituika president tukenda wathane o Raila mwenyewe acoka ajoini thirikari o Raila wa revision karia wa Azimio ri ninge mona ndaiganirire na nie uria Raila areka ri ndireciria noguo mangiekire to mamunete manifesto makauna among all our principles in Azimio ri you are the better person no akinya kuria urauga mwaho umwe uria marai na Gacheri ri mari rugurwa itinga na Kalonzo othe tiga ora Rigathi na andu anini tondu Mathakarwa ari ni mwena wa Kenya Kwanza mwena wa Kenya Kwanza ni thirikari ino iguku ni mwena wa Kenya Kwanza na Azimio uria thirikari thaici no timu ile gakorwo eja ndiraria in fact agikorwo he mundu wetereire change ti hari timu ino ni ndreciria ikonto kuona change ni expect kuona uthio ungi tondu miaka politics is dynamic miaka 2 ni minene muno hari siasa batho tumeta Murang'a ni nyimeta Murang'a ndete ne arugama I don't know digiuga tondu one thing kangata ne arugama to be honest ni arata kona ndi mundu ujete ni ararugama batie mara kuremena ciama dira semania na kio mwacha bali ro kevo ni ngumoria na mundu tari ureta ngatha tondu siasa ni kumira ndimukira ciugo ndingimukira ciugo no ni ndi expect agikone ukugio garuruku nyone face irahe mwihoko one mundu wina track record na riri turugamia hau gagere niguo tugicoka ikerekani turia mwisho ri turie change no ri ikuma kwa tugwe rokome atiriri kikimani wa Wanjiku nego ureke tukuhuthire riu we na githurano nwathuro 2017 2022 etuko nwarugamite rigi
2022 ndarogamire makiao kuhe kura ndarogamire gite kia MP kugo ndwarogamire ndiarogamire MCA tondu kioneki giakwa riu kiari thie the next level tondu ndarutire wira uria nderite andu ake no nguruta ungiona now I need to proceed good na ndarogama ngirogama na kiama kiu kia Jubilee na ngicinda nominations no ni undu wa uria siasa rimwe gikosi very dirty UDA niyo yaskoaga the shots no kuheo tigiti ni ngiheo tigiti no gicoka ugikanjwo no Jubilee takire ya UDA nawe undu wa mani ati Jubilee riria ya formirwo kinje no ahiru tigiti wa Jubilee waheirwo muthuri we ikaraga kuri America okaga hindi ya ithurano witagwo Owen koguo Jubilee igitiga wajiko uria rugamite na ono uria uracavite MCA nao makihe mundu umite kuria aja na makihitia mundu kuria tiriri yes that the noria ni ndirona yes ni ati twaya ku resolve issue egi quality mundu uyu gwatwikate na nikutwira kaundu kakugo nyandikire ndagwira ati mundu tari haha ri na negatire regathiri na nekirie finance bill ri na nikiri ucio aigato niki psychology ya muthurani ikoragwo yikitwo ta ithuĩ twina njenga ntwaregire kugagiriria mundu wothe muthuri turikira gu contest ndakwira atiriri tiga ikuhenia andu ati kwina undu ungikika ithuĩ no ikoragwo iri cia miaka 5 na ni mundu ukoragwo ai mugima na kibande na umagira agaikia kura agathura na miaka 5 oro andu gwiciragia ati kwina ati kiundu giguka ati hekazabu macio maheni niguo wina miaka 5 ya kurora nigacerire nda guthura na ningumenya egwikara ho miaka 5 niki giki muingi uroraga ndeka ya muico magithie gwikia kweta uita heyo waroga magari kira gatuma be uthuru mundu ungi age uthuru we no wathie kiama-ini kira gitare giaku na wauga wari mundu mwega niguo iga no gigicenjanio na ni ciama cia andu angi ureitoi muracie ni mugukuoneka justice hari ciama ici ingi atia thank you muno na for example tukihutia uhoro ta wa Martha Karwari na kiama kiria riri ungirora Martha anjirie ona keingerie siasa-ini mundu mwithi ta ithuĩ na agithurwo na agiserve andu aku I think for 20 years na ni akoretwo an outstanding leader ati undu ati ona nowe I think one of the leader igiuga Joy wana resign akeherera wira ni undu wa kuona maundu matirathi uria kwagirire therefore turarora quality ona ti ati muno twambe turore age tariu nie ndingenda ati oguthurwo tondu ndi mwithi ndirenda thurwo ni undu wa substance ni ati agwikira andu tondu no uthure mundu mwithi na akorwo na gutiri undu egwika kwanza ona akorwo niwe most corrupt no na atware bururi na thutha makiria na no uthure mundu mukuru kuna ndamutwarire nja karisho acha sorry wagara wa Karwari tuna kiamanire twale haoja na as your might twale nginya Kimbunye koguo ni mundu na ni njui uga hikithura kia kirika twakiri twamagaririe kinya gitagwo atia no ritage ukire kino eno ithira mbere na riu ri koguo turore substance tutige kurora miaka pase ni direte kia you believe so yes na gitumi kioguo tau niguo thurwo ni andu akino ndambite ngarugama 2013 ndari among the very youngest 2013 ona ndari very young na ndarugamire na kiama gia KNC ya Peter Kenneth very unpopular party to hindi okwari na wave ya TNA if you remember na wave ya TNA yari very strong na no igwa nyumite gikuyu ndarugama na KNC nie gigithi ngiariria andu na ngimera this is what I think ndenda mwambe munjire ni na hamungienda na manjira uria marenda na mathina no ngikaraga kuko ndiramenya ngimera nie ni ngwe commit wira ucio ni nguruta no riria twathire githurano-ini githurano kiari very hotly contested na githia against the wave actually andu a githurano IEBC ya hindi yo IEBC yoragia atiri no yo no kayari former councillor hihi kiro hiona no mwanake munini muno to kura ciakwa ciatwaranaga uguo na cia uria wari na TNA ngikiruz no ndaruzire na very small margin na kiama gitoikaine ndainuka committee yakwa mari very disappointed no nie ndari very excited makijudura ere wane togoire kimera nie ndirona kugwa nie ndirona kuhotana tondu wa riri niwe nie ndi a new person ne doka no ciaca ta kina namba igire
nä ma ndä rä namba igä rä no kå ringana na å rä a wä å kå mä ona ndä ta niä ndarä very encouraged ngirigwo andå aya othe makiri maya mathire manjetha rä u nä kweragwo nä thuti no aya nä maregire thuti makiri maya manjätä kia then I was very motivated ngiuga I will still keep the dream na ngĩenderea 2017 rĩrĩa yagĩkinyire rĩ ũrĩa warĩ the sitting MCA ndathurwo ndamũthiũrũrũkire maita matatũ na nĩwe sitting the incumbent ũndũ ũcio ũkĩni encourage mũno in the nominations arĩ mwĩthĩ otanie actually rika ũrĩa kwoguo rĩu hau ngĩkĩona andũ nĩ maretĩkia kĩoneki gĩkĩ and when they voted me in mĩaka ĩyo ĩtano I did a lot kũu kino nä kwerikanaga bara kuu nä ndoro tĩri ũngĩrora kĩratũ gĩakwa gĩgĩthĩrwo ũrĩa njũkire Kĩambu rĩu kũu tũgekĩra bara cia rami tũgĩka coastal drainage maũndũ maingĩ na street lighting na ũkora ũrĩa wakoragwo kino gĩthira rĩu ngĩona nĩ ndadeliver my part na gĩo kĩoneki no kĩrathi gĩgĩkũraga rĩu nĩho ndakĩgĩire na kĩoneki ya gũgĩthiĩ gĩtĩ kĩa MP na ũguo gwagĩthire nĩ ũhoro-inĩ wa ciama na tũkĩrana rot taniĩ hakwa nĩ ndathomire ũndũ mũnene mũno tondũ ona thutha wa kũhotana tigiti na ndatunywo nĩ gwathirwo tribunal tondũ no nginya ũgĩthiĩ tribunal ya kĩama yacira tribunal yarĩkia rĩ ĩkiuga Kĩmani wa Wanjikũ no wagwo kũneo tigiti tribunal Jubilee ĩyo rĩu gwetwĩka neo rĩ ũrĩa wakĩrĩ kuo director of elections kanini kega rĩ na no mũrata wakwa akĩrega gwathĩkĩra tribunal ĩyo rĩu tribunal ĩyo ĩkĩnjĩra rĩu tondũ aya nĩ makĩ-boycott wĩra wao makĩoithio tũtingĩũka na twĩ mawakiri tũkoigwo nĩ kwagĩrĩire mũndũ ũmwe akarega no igaterere kĩama kĩa Jubilee to gĩtiarĩ gĩakwa niĩ ndarĩ tu ũguo maĩ na kĩhoto gĩakwa ũrĩa mekwenda aca matirĩ na kĩhoto gĩa kuna watho wao tribunal yahĩtũkia rĩ na nĩ marega ũreciria tu kanini arĩgie tu tondũ arĩ director kana ene kĩama niĩ ta director tondũ nĩ twacokire kũrealize maũndũ marĩa magĩkĩkaga na matiarĩ mega no wonire nginya akĩrazimishwo acokie tigiti ũmwe no rĩu rĩ no tũkwaria aci tũgũkorwo tũgĩcoka kuuga atĩ way forward atongoria aya tũgũkorwo tondũ hĩndĩ ĩyo kwendagio hasara kĩrĩma no mũgarũ na atĩ kũrĩa ODM ĩkoragwo rĩ mwene kĩama nĩ aroraga akauga ona kwĩna rũhuho nĩ ngũthura ng'ania na ng'ania ndikũmũthura nĩ tondũ wa wĩra nĩ ngũririkana Mũta Orengo ndarũgamaga kũrĩa akorwo tondũ ndarũmagĩra mũno siasa cia Itinga tondũ Odinga endaga Orengo oke gũkũ town amũteithĩrĩrie ũrũgi siasa cia bũrũri capacity twaga gũkorwo tũgũpromote andũ to incompetencies tu tondũ mũndũ nĩ arĩ thĩinĩ wa mwamũko mũnarĩ atĩ agĩkorwo rarĩ mbunge ndangĩhota kwaria rĩ onake ndangĩhota gĩthimi gĩũkorwo gĩkĩ gĩũka mũranyitwo ndageria kuga gĩthimi rĩ gĩũkorwo kĩrĩ taungĩrwo kũrĩa ndake mũthuri ta president umĩte rĩ ũngĩrora kwĩna anake anini mũno mũno manenehete mũno kana hiyo na mwena wa hiyo kamba-inĩ tũgwĩka atĩa ithuĩ atĩ ona kwĩna rũhuho rĩ nĩ gũkuma kĩndũ kĩrĩa kĩega twĩka kĩgano gĩgũkoragwo atĩrĩrĩ cream de cream andũ mahĩtũkaga nĩtũkuona the best maũndũ macio ndũkĩmĩgwo kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabara itũ ya Kĩmoni tũgĩcokera ikereka ritũ twĩna Francis Ejini Njeri Kahiga na ningĩ Kĩmani Wanjikũ tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa maico thĩinĩ wa tabara itũ ya Kĩmoni. muthenya wa kerĩ tarĩki 3/5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethĩ thĩinĩ wa iNooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kevin Wainaina director Weatherland Limited na Samuel Maina CEO Weatherland Limited directing ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Murimu wa HIV unyihagia hoti wa mwiri wa kurwa na mirimu na ugacungireria mwiri gukorwo hatikaine wa kugia mirimu ingi ta tuberculosis. Muthenya wa keri tariki 6 mweri wa gatano mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Joyfrey Maganda agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma murimu wa HIV na tuberculosis na uria tungigiriria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwithie turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma iNooro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarira-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ene na thengio muthuri wake etagwo Ken kuma kura gatundu gothe ndona gathina karia kauma kama kinya tarondo gothe ni gakorwo gacoka Jerry. We forward ati no acenjia character X na ng'ania capacity yake thini wa bunge thini wa county undu ucio ri ugwikirwo tondu kuratwika ati ungithima ithimi matura-ini mothe ma ugania bururi witu wa Kenya maita maingi ati ithu ni ithu tutumaga andu aria matari ahinyu kuringana na matura maria mangi tondu ati maita maingi ithu turi maundu mangi turoraga either murigo iti veja na affiliations tukakora ati quality ri ya andu ati ona mangihota gukurio magatwika president ati tukaga rita riri Jerry ri ni ukorwo kwina utigana. Nyambe njuge niĩ ndita Jerry Kahiga nĩ njĩraga andũ rĩngĩ na rĩngĩ regardless of the fact that I'm vying for a women rep position nĩ njĩraga andũ mũngĩthikĩrĩria muone women rep ũrĩa wĩho na niĩ there is no difference hatirĩ bata wa ngwĩre mũcenjanie ũtongoria ũcio tondũ hatirĩ bata wa just changing caps but the water is the same. In terms of leadership ne turafatara ithuĩ ta kĩrĩma tumenye atĩ tutingĩkorwo no ithuĩ tu turatwara andu otoguo uga ni undu wa very weird things ati mwanake ucio ni wandigwa mwanake ucio ni atecekete muno anarugama maita 10 kiitu muherita rire nake ri acokie guoko na nie njiraga aikia akura the moment wetekira kuoya bia in exchange of your vote ni wa lose the fair ground ya gwitia accountability tondu mwendaniria kindu na mundu akunengera bia wa munengera kura yaku mundu cio athi bunge ri ukimwetia accountability ri aramba gwiciria atiriri mundu uyu magana maria meri ndamuneire ri ni areciria ngamacokia atia because these people ikoragwo iri biacara tungiamba tweherie the business aspect in our elections we have scored over 70% of our reasons of not having accountability thini wa bunge tondu kitumi kiria gitumaga abunge mathi bunge makavote yes kana makavote no ri ni kurora self interest yake iragwira ha ndavote yes ri
umenye gatiba ni heanite watho wa thirikari ndingirega kunengera andu a constituency fulani mbeca ciao tondu mubunge wao ni avotire yes no thirikari ni huthagira ko bulldoze ekaheni andu ati tondu mutiratu support ri he maundu matakumukinyira we need Wanjiku wa kawaida amenye right yake nire ku thiini wa gatiba nikio njiraga atongoria itu nitutige iguthoma gatiba ta ngatheti thirikari enda guthoma headlines haria iramakenia ri magathoma no gwakinyirira ni obituaries na kuri andu mara auction uri ni mathiriri makarega guthoma na hau mararega guthoma ri ni haria haugite atiriri Wanjiku ena haki ya kuheo farafara yake onokoro ni arahura makofi kana arahura makofi then in terms of our leaders if at all wathikiriria ona wone mundu mwena wa coalition ile iragitwika ni the best coalition waigwa mundu ucio ndari na substance no wega ngwire muikia wa kura ndugacagure mundu utakumenya mundu ucio ni agathibuge gukwandiriria tondu gikorwo mundu ucio tuge arari nominated MCA he was an elected MCA I call it elected MCA he maundu maria atekire thiini wa bunge iyo ya county assembly the moment mundu ucio ningitwa mutwara gite kinene ri there will be no much difference oga ne promotion to incompetence we are promoting to incompetence no anyita tondu gikorwo mundu ri ari thiini wa county assembly there is something that they did not do kana mundu ucio anakorwo ari director wa mai kana anakorwo ari director wa kindu kingi o thiini wa parastatos or anything else na track record yake miaka 5 gutiro ndwekire kana miaka 2 you cannot tell it I don't see why they should come looking for seats. Nikyo ni njeraga muingi ndugacagure mundu tondu ari CS kana PS kana mundu ucio ari ndagitari. Cagura mundu tondu wa muthikiriria ni ona kioneki giake. Wathikiriria Jerry wakaiga ki articulate maundu maria njukaga haha methene tukaririria ri. Ni raigwa mundu ucio no akwarirerie thiini wa bunge. Warora ari ni mundu wina murugamo atiriria igakorwo stake ya Wanjiku wa kawaida na thirikari ni akarugama na Wanjiku tondu you know again gatiba yugite munene wa muheshimiwa wa mbere ni mundu gwitwo muikia wa kura you are the boss to the politician no atetine macenjirie magitua nio bosses a Wanjiku nikio kuigwa ni gwita mundu ucio ina kwira atiriri ni ndita mubunge ri ndaikirie yes tondu ndonire ndarakwira andu ake mamwiririe atia yes tugithie gutiria ena andu marauga ati tukwa isolate revenge atia tutigekora ninge twina coalition yatu driven by revenge turigana no kuga atirere aca o toguna ne gucoka tugithie kuri ginya Kimani ati we ni urahetwo gite kina urakora andu makirwa atiriri we wanayo gite no kaigwa kiro atiriri we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina we ni ugatwika kina no tutirarora hindi yo ari tauna no ginya ngathi munjiru atiriri jambe uri yari kuria kiburiri kana kerari ahathaga u dahanaga o tukwamurania atia tutigathure tu andu irera gwatiriri ucenjie hiti na nereko ko hiti hu na hiti cieho na mwani uku kuri hiti na wamutiri ati there is no difference tiga tu ati ni mwena uria uri nikyo gatuma uheo gite ati andu aturamahe makonta gite kia mubunge ni turamenya wira wa mubunge uhana ati na tugacoka tukuga ati eno hoti kana ndari tutale na emotions wako ni governor eno hoti kana ndari wako ni MC eno hoti kana ndari wako ni president tugacoka na tukoria ati mundu na keri ni kona akia na koro ena na kauru kamwe ni ndenda kuregana na kori ati gwiguru ndungimithomithia maundu mage Thank you. Uthuri gitwa Derito. Tugathie gotire. Nyambe njuge atiri tukwamuraria maundu ma oriria tungienda ithwe na tumenye politics kana siasa ni interest. Wambiriri nawe individual itura rianyu county yanyu na bururi waku. Ungigathi siasa kurwa haro utari ureyuria nie ndeha ma gugwita mbere ya kamera kirimu thiini wa siasa. Daudi onamenya ati ena uhoti wa kurwa na Goliath na kumiuraga ri to ni amenyete hinya uri thini wa guthino ni ndu wa Ngai ri atana ba gwika giko kiu ambire gucoka thutha akiuga atiriri uria ukuraga mundu uyu unyarithitie Israeli ri araheyoki ni ngumuraga yes
onokorwo tini no ni nyambe njiru mundu kuraga mundu araheyoki Kenya stofatie kwiyuria yes ni turauga must go ni nyingirite ngari ya must go itoe kuria rathie fati kwiyuria tiriri thini wa must go agigo ri acio ngimarauga no mokeri ni nguheyoki from there ri tugitiriha ni 2022 ndari umwe wa front line gwikira William Samuel Ruto campaign na ndamwikire na interest imwe kuma ndaciarirwo na gwitu ni ha kadra handu thika 20 km farafara kuma ha makenji kalima mwaro mukoe gituya iturite indoro kinya gwitu nja ni ndoro kinya tha ici I thank God don't approve no ndirajiriria no na hari miaka iri ni negenete muno to ni ndiga kiu nikio gitumi yatumite njukire tondu iturite andu metagwa waero wa ngethe miaka ya 1980s meka campaign na farafara yo ugu ni ndokirino ndwa interest gwenda kwira mbeũ njithi atiriri thi ujoini mundu ukimenyaga ni ndwaraga nduthi na nduthi ici ni hambite muno igakinya 200,000 ni atia tungionio nduthi ici ciumage 100,000 nie ndi mama boga kana ni maga ni atia tungioka tuguguturia ni maga animal feeds kana irio cia mahiu igie raithi tondu mawira ma office ni magire ndira guthoreka kuga ngirikiria mundu witwo ndiritu tukwamurania siasa ria tukamia tutire thuraga mundu tondu ni mekanirio na tondu acio mekanirio na ri no mathie maranirie na macokanu he undu kiuria njuragia muthenya andu magokira muthenya umwe tondu buri gutie mundu tonete ri wone breaking news haria TV ni wone Rigathi Gachagua 6 William Samoei Ruto 600 with William Samoei Ruto State House ri na gutire mundu ungikinyira auge it cannot happen ugeka atia we wa maumire thutha ni undu wa emotion Kimani wajiko tugithii gutiriha kiugo ni kitondu ni hau ni honde ati no promote mundu to incompetence kana emotions tuvatie gwika atia ngoro ya mundu ri uvatie gukora tukumenya tondu gwenda kania ati mutige uthie kuhenia tutakwena undu ungikeka tuthuranaga miaka 5 mundu witu tuvatie gwika atia tirita riri amandu magithie ri uhoro wa mundu kumenya interest auga ni fara kwaja macho kile makeho ministeri tondu ora mahe iji ni mahe ministeri kuma constituency bwe ndukora tukwandirire na nginya thaisi no kutenga no matengeirwo mbeca riu ni undu ingenda kuga ni kuga atiriri aikia kura mena nafasi njega muno ya matigathi guthura hasa ati kuhitukira emotions kana kuga mundu uyu ni witu ni wa kavira itu mathure substance mathure mundu ucio ni atia angika na tweka uguo bururi uyu ni ugucenjia na ngirora Gen Z hendio maroimirire o maigire their tribes their leaders makiuga maundu mau niki tondu ironania na aya nio aikia kura aria aingi muno riu tugithi guikia kura in the next election ri andu ethi ni megukorwo magi contribute more than 50% of the total votes na moiga atiriri o me tribes matienda kumenya horo kavira mangirumirira makinya mau na nyua ciari munyitane na ciana cianyu na mumanyite guoko niguo tugie no garuruku undu cio ni gukinyanira na hindeo tariu ni wagweta ni ukunjuritie hihi na hindeo dai kuuri was I competent DMCA and indeed I was ona kekule kilo kiuna njira njega tugethi gutiriha wa gukorwo ni waimirwo gite kia MP because you are incompetent no MCA tugethi gutire asa tondu wira wa MCA ndaurutire na kio muno actually ngiranko position number 2 na ngiheo gikombe ni Mizani Africa undu mwe ndekire ni ati ona andu aria oigwa metagwo washona aria mari stateless bururi-ini uyu nie ni mutwari wa motion bunge na kuma hau ngethie Senate kuma kuo ithie through na National Assembly na finally Uhuru Muigai wa Kenyatta akimahe uraia na maundu maingi ngikite even marahutia andu a constituency level na ndiretekia ihinda ni rigukinya na andu a Gikuyu ni tugukinya hau wa muico biu njuge atiriri tafadhali mundu gwetwo Matiangi mundu gwetwo Martha wa Karwari acio eriri my friend naraiga andu aya mwa koro tukumarisa ikuna gutiri undu mekite ri a Kenya ni moi andu acio eri
ni atia mana interestirwo na mageka koguo tutingimarura utate tondu ni akuru asa ona maria akuru mena substance. Wega ni ati andu ayo othe ni makagia na mathenya makwarurwo kwarurwo ni mwingi ihinda na reo ngeria Kenya tuma na Jerry Kahiga tuma na Francis Ijini na Kimani Wajiko muthenya wa muthenya wa tabara itu ya Kimuri na kiugo kia mwathani tuguthomete Aroma 12 tigai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciriria wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na maria makinyaniru. Martin Luther King oigire ati miturire ya andu ithukaga niria mukambiria gwiciria maundu maria matari bata. Na mukambiria gwiciria maundu matari bata ri rio maundu mathiaga na muno andu aria ega makira maundu aria ega makira nundu wa maundu maria mabata uhoro wakorwo ugithuka mugena mathenya maga tuko twina kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina twara itu ya ukera thina wa radio iNooro mugena mathenya maga uria ndakimuri muthia na mbere kuhanda miti ya matunda iyo ngi gutinda ngiuga wakono kwenda mbao ule ukihande mugena mathenya mwega na ngi mathenya wa rucio turi haha State of the Nation kuma thaa 3 nginya thaa 5 na Michael Jengari okuria Texas ajira ndemugeithie muno mwe hamwe andu a unduire agicoka gutigaithira mbere mathenya mwega. Thank you. How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you think you've seen everything School Flicks has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new School Flicks movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new School Flicks movies. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Today is a good day. Mwegagaro Niye geto Jonato Gekonyore Skuma India son of Muranga. Nani geto says the fiesta girl. Tugatorana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ ya kurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na ode gwikira maunu oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tusamanie amathenya thaa 10 Monday to Friday jitago DJ Smile. Eno ne flow ya Mwegagaro thiini wa iNooro TV. Ngigua ni anjoha kioho kia miaka 10 na maisha iguru ri riu taine akeinirwo ni imajera ni majera ihinya wayo guku na njera ni kukwega
nĩ atorona gĩkuũ mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kuingira njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno no tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza OCS akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndũkatiga gũka ndũkarehe mũndũ njera. Gũkũ ti itũũro rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agĩre. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamwona gũkũ ũcio pasta. Akanjira nĩ kĩahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩ naguo na mwarigu na igua. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Inyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũrakwa. Kamũndũ karangia. Utatoka. Niye. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mene gĩbao. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa iNooro TV. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Ati waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩ endaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndiragirie kuga Anupa mateti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandara. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya wathire kũ. Ngiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩ akamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ gacoke mũciĩ aciari merabata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Tabarĩra ya wathire kũ. Ngiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩ akamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria wakwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ gacoke mũciĩ aciari merabata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Tondũ kwa mwendwa gũtirĩ irĩma ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irĩma tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media. Thĩinĩ wa tabarĩra ya reke twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ. Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mavana. Tugetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niĩ ona no njikarĩre metha igũrũ ũguo nyine hiũrie irindo ũguo angĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya reke twaranĩrie.
stesheni ya iNooro TV. Rucini rwega rwa tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2025 hare hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa iNooro TV tugakonyita ogeni mitambo-ini ino ni tabarira ya uge waku na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wigie kigina kia NGCDF ni kigina gikoretwo gikihiuhia ndereti guku bururi-ini uhoro wigie ukinyaniru wa kigena giki kiwatho ni kigena abunge makoretwo magitetera na njira nene makiuga uteithio wakio matura-ini ndungiigananio na undu ungi na koguo gitiagirirwo gukorwo gigiteanirio no namo magoti magakiuga ati kigena giki gikoretwo gigithie na mbere mugaru wa watho na kwambiriria muthenya wa umuthi kwa ihinda ria thiku ithatu abunge ni maratabania mihango ya kungania mawoni ma muingi mari na itanya ria gutigirira ati kigena giki ni giakorwo gikitikirika kiwatho na gukorwo magithinga mathenya maria mothe magoti makoretwo makiorota ni tukwenda ukorwo ukiaraniria na ithue ututaririe kana hihi wanaguneka na tabarira o yothe iria ikoretwo ikirugamirirwo ni kigena giki kia NGCDF na woni waku ni uriku ni makotoguo aria mararegana na horo wa kigena giki ni gikoretwo gikiingirira mawira ma county kana wewe ta muikari wa gicigo kia ubunge kiria ungikorwo uri ni ukoretwo ukiona ati giki nikio kigena kiria taringi gigukinyagira na njira ya uhuthu ni njitagwo Gathoni wa Njihia guku thiini wa studio ni tugukorwo na ageni aria megukorwo magituteithiriria gutwarithia na mbere ndereti itu muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukirora hihi uria kigena giki kiagirirwo gukorwo gigika nigetha tige gukorwo gikiurio ciuria nyingi uhoro wigie wagiriru wa kio na mbere ndaya tugukorwo tugikumenyithia mamwe ma maria tukuhaririirie wakamwira tukumenyithie ageni aria turi nao na tukorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku. Na tukiambiriria ni ati atongoria kuma Kuria Migori ya Ithũĩro ni makomithetie giko kia muthenya wa ira kuria president aranyugutirwo kiratu ari muingi-ini atongoria acio makiaria mathaa manini thutha wa giko gia president kunyugutirwo kiratu maugite ni giko gia kunyararithia president na ni mahoete president urekeri makiuga giko ta giki ni gia kumunyararithia na kuona president aranyugutirwo kiratu kiu athiete kurugoria waki wa nyumba cia thogora wa thi atongoria aya mamuritie ndagatirike gicigo giki hari uthii wa nambere turihimege korekera kirege korekeni ico icinguru sasa kire turakore abantu barambe bare baguturu patatu kebure na rendu tokanto iturire ngana kamera titugutuna uwambai toito mutumanyigane wa tohoye na turenge tayari kuimera nawe mpaka nkaga na reso kimeka gege. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, wewe ndio baba yetu, wewe ndio wetu, wewe ndio umesimama na sisi. Rais, utusaidie uendelee kusimama na sisi kama wamama wa Wakuria. Tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka county zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Hawa upande wa vitengo vya usalama they are on it.
To the best of what I know, 3 of them have been arrested already. So action will be taken, and they will tell us what happened. Yeah, what happened. And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. Minister wa ugima wa mwiri Eden Duale ni arutire mukana arigiti ona tungati arwaru aria maugete makoretwo makiaga mituki ya gutangikira atumia aritu hindi iria maraheo twana undu uria ugete niguo ukoretwo gicangira ikuo cia tukenge. Duale augete ikuo cia tukenge ni ciongererekete muno undu uria uhotometie na ugacokia thi ikiro cia ugima wa mwiri fururini. Duale augete ati thirikari nene ni kunyitanira na thirikari cia county niguo gutigirira uthaitiri wa atumia aritu aciari na tukenge twao ni wabaciriru. Okay, moto ilianzia kwa nyumba jirani. الله إليك آيات كاس قرآن كونو أخريي الحمد لله رب العالمين. آيات القرآن الكريم كا وحنو آخرنا كبعد عن لها الجوال المسلمة دايتها نوع عصا تطلق. Both the county government and the national government, where we have high maternal mortality rate in our country, where our mothers, our daughters, our women walk to hospitals and health facilities, and they are not patients, they are healthy, they are happy, they want to leave the facility when they are more happy carrying their newborn baby. Then we are told those mothers have died in those facilities plus their babies. The maternal mortality rate in some counties, health facilities, and I will talk to those governors, it is unacceptable, it is immoral, it is unconstitutional, and it can never happen in modern Kenya. Kogena kwa family idhato mwena wa Kongwe ya county ya Mombasa citigeto citare na wikaro thutha wanelebe cia mwaki kugumira cikaro ciao kurigana na aikari kiambiriria kia mwaki ucio gitire kiramenyekana no marekwera uracangirwo ni thitima ngero iria itungitio ginyagia onjoria aria biacara ciao cire nyumba-ini icio kuria ona moreto ni makiri ma mbeca ona gukiri uguo aikari aya ni magathiririe wirutaniria wa ruhonge rwa kuhurana na miaki mwena ucio ni kugeria kuhurana na mwaki ucio. Commissioner wa county ya Mohamed Nur agitetia mwakire wa nyumba mwena ucio ikashika madrasa na kuna matairi kidogo zilikuwa pia hapo kando zikashika matairi ikaingia kwa nyumba yetu ya mkono kushoto wangu, lakini magari za fire zimekuja. Moja kwanza ilikuwa na maji kidogo na ya pili kaja pia na maji na kidogo imesave, lakini nyumba ya kwanza imeungua kabisa. Sisi tuko ndani ya nyumba tukashtukia tu tairi za waka, badala tairi za waka madrasa yetu watoto wetu wenye wanasoma pia nayo imewaka. Mimi saa hii nimewachwa kwa jua, sina chochote na sina msaidizi, sijui la kufanya. Shida kubwa ni kwamba wakati kama hizo unakuta kurespond inakuwa ngumu, kwa sababu barabara mtu alijenga, mtu ile access road ambayo ingewezesha hiyo gari ifike kwa njia haraka, ama hata pale ya kuvuruta maji kupitisha nini inakuwa ngumu. Sasa unaona pale zingine hapo Mombasa watu wanapanda paka maukuta. Kwa nini mtu apande ukuta na inatakana kuwe na barabara? So ni kitu ambayo tutaongea kwa county disaster committee, tuweze kujadiliana, tuweze kufungua hata zile eneo duni ambayo wananchi wanaishi, especially the slum areas. We usually have those problems.
Na riri abunge marambiriria mihango ya kungania mawoni ma muingi umuthi makienda kugathika kigena kia NGCDF watho-ini. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni akumithitie aria marenda kigena giki giteanirio kana kineanwo kuri thirikari cia county. Mukunji akiaria ari mwena wa Embu augite kigena kiu nigikoretwo na kiguni kinene kuri muingi gukiringithanio na mabilioni ma besha maria matumagirwo magavana riu akioria muingi uteithiririe kugitira kigena kiu. Itolewe. Tunataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii. Lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale utapata ICT hub inajengwa courtesy of my office. Ukisonga hapa kando utapata tumejengea chief office. Ukienda pale hii shule yetu pale unapata tuna madarasa tunajenga. Hiyo ndiyo pesa ambayo inasaidia wananchi wetu. Lakini wewe unasema hiyo pesa itolewe. And I want to actually condemn Honorable Raila Odinga kwa sababu ya kusema NGCDF itolewe. Inatolewa, wale watu wanajenga mashule, nani atajenga? Ile pesa inapewa ma-governors, hospitali zetu tunajua vile zinakaa. Hiyo ndiyo pesa, na wanapewa pesa mingi kuliko sisi. Ile pesa inapewa ma-governors ya kufanya ECDE classes. Unapata zingine zilionekana miaka iliyopita. It is important we support what works in Kenya against what does not work. Na mwiroreri riboti yo iria iratutiriira mohoro maitu ma ithaa riri noyo gukorwo igitutongoria gukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Ni tuigwa hau mubunge Gitonga Mukunji agitetera kigena kiu na ni ndereti iria tugukorwo nayo guku thiini wa studio. Na ririkana ni ngukwirete ati turi na ageni aria marugamirire maundu matiganite maria marahutania na kigena giki na aria megukorwo magituteithia kumenya kana ni wega giteanirio, ni wega kigathikwo kiwatho kana kwagirirwo gukorwo gugithia atia. Haria haraihu na ni mwena uria wakwa wa umutho turi na Joyfrey Githito na uyu ni muikariri giti wa NGCDF kuma kuria gicigo kia ubunge kia Mwea. Karibu sana kwa iNooro TV. Thank you, ndakena ndio wa gutunyita ugeni thini wa iNooro TV nigetha twariririe kigina kia NGCDF kiria kio giteithagia matura-ini kana Wanjiku uria wi haria thi. Ni ugututariria na njira ndikiru uria gikoragwo gigiteithia. Na haha gatagati turi na Peter Manyaki uyo nake ni muikariri giti wa NGCDF kuma kuria gicigo kia ubunge gia Kiharu. Karibu sana. Thegi muno Gathoni. Njitagwo Manyaki wa Kirosho kana Peter. Anyumite kuria Constituency ya Kiharu kuria tutongoragia na mubunge Ndindi Nyoro. Na kuria ngoretwo ndiri chairman wa NGCDF kuma mwaka wa 2017. Koguo ni mwaka wakwa wa kanana. Na nikigena ikoretwo gikama gegania kuria Kiharu na andu a Kiharu ni makenagio ni wira ucio na njira njega muno. Alex Reithi murugamiriri wa mibango kuma kuria gikundi gia TISA. Karibu sana kwa iNooro TV. Thank you ni kunyita ugeni guku na ndi njukire nigetha twariririe horo wa CDF na ni tukoretwo tukiaria horo wa CDF kana korora mitaratara ya CDF kumolere ya thondekirwo kuma mwaka wa 2008 ithu tukoretwo tukirora horo wigi CDF na mitaratara igi mbeca cia muingi na uria ratumika. Thank you. Na ngwambiriria nawe tondu ni mukoretwo mugithie igoti-ini mahinda kwa mahinda gutetia uhoro wa ukinyaniru wa kigena giki kiwatho, na umwe wa maundu maria mukoretwo mukiuga ni ati ni kiraingirira uhoro wa ugayania wa mahinya gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county. Tatuthererie ni hau kigena giki kirainganirira na thirikari cia county. Thank you. Ungirora thiini wa katiba itu gicunje gia 220 hau niho tuge kuma 221 guthii uguo niyo itagwo chapter 12 ni yaragi uhoro wa mbeca cia muingi na thiini wa article 202
niyo yaragia horo wa ugai wa mbeca ciria irogotagwo thiini wa thirikari itu na yari horo wa ugai wa mbeca ri yaragia uria mbeca ciagire kugaywo gatagati ka national government na county government koguo kuringana na katiba ongerora gicunji kiu ri ndiri handu hangi korogwo yorotete ati mbeca ni ikagaywo no ndungi ciagire kugaywo gatagati ka national na county nigetha o mundu agairwo akoni national government yagairwo ri mathie mathondeke budget yao mekire mitaratara ire yagirire akone gwaka macukuru akone mathibitari na indo iria ingi kuringana mawira maria mahetwo thiini wa schedule 4 ya katiba tondu schedule 4 nao ni gaanitie mawira gatagati ka maria me national government na maria me ma county okona akoneta ruhonge rwa health rukaheo county government akoneta foreign affairs kana national security kanegerwo national government koguo kuringana ithui ugai wothe ungioneka wigie kigina kiu kia muingi ka gira twitaga national revenue ri gutire mutaratara ungitiga gatagati ka national na county katiba bwana Manyeki wa tutariria ati ukoretwo we kamiti-ini kwa hinda ria miaka 8 kuria Kiharu na ni gukoretwo gugithio magoti-ini mahinda kwa mahinda hi no tutaririe maita maria guthietwo igoti-ini ni mogaruruku mariku meketwo thiini wa urugamiriri wa kigina giki nigetha kingirane na maundu maria igoti rikoretwo rigiteti. Thengiu muno Gathoni. Ni wega nyambiririe na hau thutha hanini korwo wanjitikiria tondu kigina giki kia NGCDF pene gietagwo CDF na kiambiriirio mwaka-ini wa 2003 na kiambiriria kurutithio wira April mweri 25 2003 na bilio yatwaritwo ni mubunge wetagwo Honorable Karwe wa kuria Karau na kitumi kia meciria macio ma kurehe CDF ni tondu hindio gutiari na ruhonge rwehokeirwo gukorwo rukiruta tabarira cia uthii wa na mbere hari athi muno wakorwo maundu turia twathinagia muingi tunini wakoraga ni ma minister maroka kuruta uhoro ucio na koguo nikio CDF yarehirwo na ni koretwo igiko review 2007 ni ekiro review na 2010 ni mukurika ni kwagire no horo ocenjeku wa gatiba na gwiciria andu aria mathondeka gatiba ni mariganirwo ni horo ucio wa NGCDF na hinda kwagire devolution yambiriria 2013 kigina kiu ni kiarehire gathina kidogo na ukigia na body yathira igoti-ini na mwaka wa 2015 NGCDF act review actually CDF act review na hindi riu niguo kwakorirwo gukiigwo mitaratara miega ya CDF na gigicenjio ritwa riu igitwa NGCDF which means National Government Constituency Fund na gigairwo wira wayo ugituika wira wa CDF na hau kabere ni maka mabarabara ugako mathibitari ugako matarasha na riu makiguithaniria wira ucio utigirwo county government riu CDF irumbuyo horo wa githomo na maundu ma security especially mwena wa infrastructure na kuma mwaka wa 2015 gukigia na that act ya NGCDF Act 2015 iria wacokire gwithio igoti-ini ringi na hari period iyo ya igoti-ini igikorwo ikirutithio wira up to 2022 na 2022 ningi ukigia na review ya act iyo ringi na riu iyo act iyo review yarorire muno horo wa ugai wa mbeca tondu na hau kabere mbeca cia heanagwo ciganaine constituency ni ciothe tunaite na kuma 2022 makiuga gicunji kia 70 harĩ 100 kirigayagwo kiiganaine na gicunji kia 30 harĩ 100 gikayo kuringana na muigana wa namba cia ward thiini wa constituency na hari last month mwaka wa 2025 March igoti hari 2022 ni wacokire ningi kwarurwo CDF ni unconstitutional ni gwacokire CDF igicokia cira riko na githie Supreme Court na March ino irathirire mwaka wa 2025 igoti inene ni rietikiranirie the Supreme Court ni rietikiranirie ati NGCDF ni njega no kiria gikwenda ikwo ni kirwo kiwatho gatiba-ini na nikio kumagia umuthi gukiri no horo ucio wa kuoya mawoni bururi-ini wothe nigetha muingi urute mawoni uge uria tithikite na kigina giki nigetha mbeca ici kana kigina giki riu gikiro gatiba-ini kiwatho thank you Joyfrey agikorwo kuri na undu ungi wanarehe nganja thiini wa urugamiriri wa kigina giki ni uhoro wigie uria mubunge wa gicigo kia ubunge
ahutanagia na uhoro wa kigina giki na ni hagikinyire handu makieheria magikiuga one patron ta tutaririe wewe ta chairman wira waku koragwo uri uriku na kamiti eyothe nigetha gutigirira ati mubunge ndarahutania na kigina giki na nema hatire handu ingagirira thiini wa urutu wira wa kigina giki. Thengio muno ni undu wa kiuria giaku. Undu wa mbere ndikugwetete itura ria nyumite itura ria Mwea kwa muheshimiwa witu Miri Maingi niwe ukoretwe muheshimiwa witu na twaingirire hindi imwe nake riu ndina miaka 3 kuma ndatonya CDF. Kiuria giaku ni kiuria kiega ni tondu CDF kuringana na uria ndathomire na uria tukoretwo tugitwarithia committee ya CDF iria yo twapuraga twarikia twathurwo na twahitukio na twatuo ni ithwe committee ni ithwe turugamagira CDF. Mubunge ndari handu okanagia na CDF we akoragwo oversight. Ithwe tuikaraga thi na committee tugathie ground tugatha mawoni kuri wananchi tukahaririria budget itu kurigana uria tarie twarikia kwa mawoni twaikara thi tukagaya bia citu na tukamenya haria turathi kwa gwaka kana ku develop tukamenya kigina kia basari turagaya kigana ate kurigana kiwatho tugathi tucigaite. Kwa hivyo mubunge gutire handu okaga we akoragwo oversight. Yes. No niki gitumaga taruta hindi yothe kigina giki kirahutio nio makoragwo maria muhari wa mbere muno gukorwo magigitetera. Ni nyonaga ni hega tondu mubunge kaingi tondu bia ici ciuka constituency level ciarikia kuoka constituency level Wanjiku kana wananchi aingi matetagira mubunge makamwira riu mubunge either ringi itura ria kwao ritire na irathi ritire na security njaga nirenda kwa sifu wao ndari handu akoragwo ta wabici. Andu acio marikia guteta ni macoka makarengera chairman kana committee iria ikuo ya NGCDF nigetha committee yo nayo rira iri karathi ikaririria maundu ta macio. Riu mujumbe kira gitumaga wone agiteta tondu bia ici ciarikia guka macinani ni akoragwo mundu ni akoragwo no teithio munene muno tondu ni akoragwo akinyita information kuma kona na kona na mathina maria mena constituency iria yarugamirire. Bwana Alex ndikana we ni uretikaniria na Jeffrey ati mubunge ndahutanagia na kigina giki no bataru kurigana na maundu maria nywe muraruta mahitia kigina giki mugienda giteanirio kana he undu kungithie na mbere uria mungiendekithia nigetha okorwo ni gigiteithagia muingi githie na mbere na kurutithia wira. Thank you. Abere njuge ithuĩ tutie na thina na mbeca igikinyira mu Kenya at the lowest level haria the few. No uria turuga ni riri uria mbeca cigukinyira mu Kenya ri imukinyire na mutaratara uria wi thiini wa katiba. Tondu rongerora riu uria riu turekana na CDF ta iciri ni ati NGCDF act iria ikuo toguo chairman wa Kiharugari igayaga 2.5% ya revenue igathie thiini wa CDF. Mbeca ici ordinary cingiuma thiini wa mbeca iria citagwo shareable revenue igayo gatagati ka national na county government. No riu turathondeka another level of government iria tari ho thiini wa katiba itagwo constituency. No ngirora thiini wa article 203 ya katiba ni heanite ikiro iria ciagire gukurorwo tukigaya mbeca gatagati ka national na county. Na orora wega hau ri nduri handu gukora kigo constituency gikigwetwo tondu uria kwagirire kuringana na katiba ri mbeca ici ciatigwo thiini wa national government ciathi ciekirwo thiini wa budget kwira mitaratara miega ya guthondeka budget no uria akoni barabara igekirirwo mbeca ciao akoni waki wa macukuru ugekirirwo mbeca ciao na mitaratara ile yothe national government ireka. Wathi county government kuringana na function iria mena cio ri na maekira mitaratara ya gwaka ACD gwaka thibitari na kina maundu macio mothe. No riu wana warehe wapa weherie ici 2.5% cithie mwena wa CDF ni wamba warehe ugai wa mbeca utari thiini wa katiba tu no athondeka gikiro kingi gia thirikari gitari recognized thiini wa katiba. Na ongerera nginya ruling ya igoti ya 2024 iria yaugire CDF iheo kahinda irikie project iria ciothe mena cio
nigetha gwikinya June 30th midnight next year CDF itiwe katia guthi na mbere tondu ko twarumirira mitaratara ira thini wa katibari na nikio rona macira ma mothe tutwarite kuma 2013 ucio ukirurwo thini in 2015 ono yo ungi urarurirwo in 2024 mothe mathiaga on the basis of unconstitutionality ya mubango wa CDF no tikuga ati mbeca ici uguo irathi thini wa mibango ira irathi na igakinyira mu Kenya hena thina hati na thina no thina ura iho ni riri ni iramukinyira atia iramukinyira njira ihana atia tondu hena mibango iho igitwo wega ugwati wa kigena kiu gukorwo uguo urauga ni kiega no kirakinyira muingi na njira iria tagiriire ugwati ni uriku ugwati ura we haha ri ndona igwo mundu uretwo mubunge wa mbere warora wira wake thini wa constitution ri mubunge akona mawira matatu wa mbere ni representation tukanyitana kwa gado akiharu tugatuma mundu umwe bunge agatu represent legislation ni guthondeka mawatho na watho mwa maria mathondekaga ri ni watho witagwo appropriation act kwaya mbeca ici ni ithie haria ici ni ithie hau ici ni ithie haria hangi ucio ngeno wa oversight gutigirira ati wira ura arutwo ni executive ri ni moka marora matigirira ati mbeca ni ciahuthika kuringana na ciagirire riu ungicoka riu urore thini wa katiba ni korwo na mwita separation of powers gwatuika weri wi legislature wira kuthondeka mawatho rekena ni igoti ri ritaure mawatho maya nayo executive ri kana ya national kana ya county ri ma implement no riu ugikorwo mubunge ni okathondeka watho wa kugaya mbeca acoka ningi hari portion ya mbeca icio ari patron kana ari orio kamwita thini wa organization ya constituency ri how they have a conflict of interest na nikoro na uhoro wa separation of powers which is a cardinal yani ni foundation ya katiba ituri ni yarehe thina na nikoro na macida ma mothe mathiete igotini ni marathie ukaigwa aria matwara petition no mahotana tero na biru yo chairman yauga irathi through public participation ri that is already kwina ciro ri igotini uraigirirwo ni metagwo katiba institute na issues iria mararaise ri ni constitutional issues no hota kuona mathiete ugura tugoda kwaria horo wa ciro ri igotini wiwe nigira mahotana nige twahota gucoka tuthiruke hau ugira ninge biru irathi thini wa public participation twari horo wayo wegega ri irageria ku amend gicunje gia 204 ma katiba ya bururi na gicunje kiu kiaragia horo wa nyamu itagwo equalization fund ire yagire gukorwo kuo miaka 20 kuma riria katiba yokire ko ikinya 2030 ungirora article 204 sub article 6 yugirete thutha wa miaka 20 article yo yothe ya 204 ni guthire gathira kurutithio wira wayo unless abunge mathie na more than half of them mahetukia ati ni guthie na mbere gwa kahinda kaigana ona rura tugwika ri korwo watho uyu wathie na mbere na twike amendment yo thina wa article 204 ri wakinya 2030 tondu katiba ino yanjire kuruta wira 2010 ukigitara miaka 10 ni 2030 na twatigia miaka tukinye hindi yo koguo ninge gicunje kiu ni kwehera gikehera kia kwehera ri tudige tukagera thina wa mutaratara ungi turagerera wa kuhetukia watho ungi of which wakwa tukihia mbeca cia muingi na maundu ma mothe tureka na CDF na ni mega ri no mekwo tugereire through the normal budget process no ngerora thini wa katiboro iyo ri gicunje kia 206 ri nikiugite wega ati no uko kwina mitaratara fulani ya thirikari itarekwo through budget iri ya kawaida na igathondeka section article 2061 ikauga mbeca ingĩ iria cingĩigwo kando ni act of parliament ri no cihũthĩrwo na mũbango toy wa CDF wathi thĩinĩ wa watho wĩtagwo PFM Act section 6 na section 24 nĩ ĩkũndeheaga mũtaratara mwega wa gũthondeka bandi ta irĩkũ teno ĩgũtwo CDF koguo rĩu kũringana na ithuĩ wĩra wothe tũraruta tũkũhũthĩra mbeca cia mũingĩ na turatwara amendment ya katiba iria tagire ukorwo tondu provision ya twina cio matho mara twina muri ni enough ko implement mbeca ikinyere muingi nginya haria thi na ona ungirora wega thiini wa wira ura turathi kuruta thiini wa amendment ino ri ni urithie uhutie mirutire wira ya bunge ni urihutia mirute ugai wa mbeca gatagati ka national na county government na riwa hutia hau ri watutwara thiini wa article 255 ya katiba ira nije riuga ringicoka kwi Wanjiku tugekenya mwitago referendum
twakinya hau ningi ri kurigana thina ngo igwe ringi thutha wa miaka 14 ri bunge ningi ndi yahetũkia watho wa kuga referendum yagirwo ikwatia koguo ni mathina maingi mauka mabugatanite uguo o uria tũngĩthira mbere tuone mũbango wa budget tũngĩwĩka na mũmbunge akoragwo very central ũmenye mũmbunge nĩwe ũhetũkagia budget mũmbunge nĩwe ugaga hihi ciringi ici ũguo twaheo proposal nĩ national treasury rĩ nĩ tũngĩeheria haha ithi harĩa koguo wĩra ũyũ wothe no ũrutwo thĩinĩ wa structures iria twĩ nacio. Thengiũ mũno bwana Alex. Njoke kũrĩ we Manyeki na ngũkũria kĩũria ta kĩrĩa ngũrĩtie Joyfrey ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũmbunge arahutania na kĩgĩna gĩkĩ na nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ya gũkorwo gũgĩtigĩrĩrwo atĩ mbeca ici nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ twanona mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akĩruta mahĩtia kumwe mbeca ici gũgĩtuĩka citiramenyeka ũrĩa cihũthĩkĩte. Kũrĩ na mĩtaratara ĩyo ya kũmũrĩka ũrĩa mbeca ici cirahũthĩka. Athoni agĩkorwo nĩ harĩ kĩgĩna gĩkoragwo na management njega nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF na tondũ gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire constituency ono ĩkoragwo representĩtwo nĩ mũmbunge ũrĩa arĩwe tugaga nĩ patron wa kĩgĩna gĩkĩ. Wĩra wake ta patron nĩ kuga atĩ na koguo kũringana na niĩ ndũngĩhota kweheranĩria kĩgĩna kĩa NGCDF na mũmbunge igana kwa igana tondũ wananchi magĩthiĩ gũikia kura nĩ makoragwo na matarajio marĩa maratũma mathure mũndũ ũyũ na magĩthiĩ gũikia kura makoragwo makiuga atĩrĩrĩ tũragũthura nĩgetha twĩkĩre ABCD na nĩkĩo ũkoraga kĩgĩna gĩkĩ ona tũkageria atĩa kumana na mũmbunge nĩ hakoragwo he haritũ no gwakinya nĩ management nĩguo rĩu kĩgĩa na committee koguo wĩra wa mũmbunge nĩ gũtigĩrĩra interest cia mũingĩ arĩa ara represent nĩ ciakinyanĩra na koguo ũrĩa my brother aroiga haha amendment ya article 204 ino ya equalization fund kaingĩ kĩrĩa koragwo ehutĩtie project iria cia county government but for education project ndĩkoragwo ehutĩtie na security no maũndũ macio mangĩ ma bara na koguo amendment ya that article nĩgetha NGCDF ĩkorwo protected gĩgatiba niĩ nĩ nguona nĩ interest cia mũingĩ wa Kenya tũragitĩra na njĩra nene mũno nĩ tondũ rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ kĩharu kuma mwaka wa 2017 nĩ tũhotete gũthondeka macukuru maitũ mothe ma mũthingi na tũrĩ constituency ĩrĩa ĩ macukuru maingĩ mũno ĩmwe ya marĩa maingĩ mũno tondũ twĩna macukuru 112 ma primary irathi ciothe iria tũhotete gwĩka renovation tũgeka facelifting tũkamĩtua ũndũ atĩ mwana aingĩra kĩrathi kĩu nĩ gĩthaka gũkĩra mũciĩ tondũ nĩ tũgĩkĩrĩte tairo gĩkahakwo rangi ndirisha cia mbaũ tũgacenjia cigatuĩka cia icio na gakorwo gwĩ kũndũ gũthaka mũno mwana ekũigua nĩ arathomera kũndũ kwega nĩ tũthondekete makĩria ma irathi 1,500 icio nĩ cia primary wathiĩ nĩ secondary nĩ tũthondekete makĩria ma irathi 500 rĩu ũngĩrora na hau kabere ũrĩa wĩra ũcio warutagwo kaingĩ nĩ harambĩ ciekagwo tondũ thirikari ndiahotaga gũkinyanĩria wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wathiĩ nĩ macukuru marĩa twambĩrĩirie kuma mũthingi tũgathiĩ tũgĩka public participation tondũ kĩgĩna gĩkĩ no nginya twĩke public participation maita merĩ harĩ tamu ya mĩaka 5 mũingĩ ũkaiga aha nĩ ciana citũ nĩ ithiaga kũraihu mũno na twĩna mũgũnda wa mũingĩ no twende tũgĩe na cukuru tũkambĩrĩria cukuru na twĩna macukuru makĩria ma 6 marĩa twambĩrĩirie na nĩ kĩgĩna kĩteithĩtie mũingĩ na njĩra nene mũno ta rĩu ngĩũka haha nyambire kũriboti wabici thaa 1 kĩroko nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo exercise itũ ya basarĩ kwambagĩrĩria nĩ gũ flag off exercise ĩyo na harĩ ciana iria tũteithagĩria tũrĩ ũngĩrora ta last year ciana iria cirĩ thĩinĩ wa day school twĩna ciana makĩria ma 15,000 iria cirĩ secondary boarding twĩna ciana makĩria ma 3,000 arĩa marĩ college university twĩna ciana makĩria ma 4,000 rĩu nĩ kuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ tũngiuga nĩ tũkĩnine nĩ tũgũkorwo tũhinyĩrĩirie Mũkenya na mũno makĩria ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno makĩria ũrĩa ũranyitĩrĩrwo nĩ thirikari through kĩgĩna gĩkĩ. Manyeki ndinaigua ta watũtarĩria wega ũhoro wa ũrĩa mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtinahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ nĩ tuonete riboti cia onokorwo ti kĩharu nĩ tuonete riboti cia Auditor General agĩtetia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca ici. Ũhũthĩri wa mbeca ici cia NGCDF nĩ wega toguo my brother kuwĩte andũ mamenye atĩ tukorwo tũtengeirwo kĩgĩna kana gĩcunjĩ gĩa 2.5%
ya revenue ya bururi na mbeca icio cima treasury ni hakoragwo na board ĩrĩa manager nationally ĩrĩa twĩtaga NGCDF board ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ chairman mũndũ ũgwĩtwo Masese na CEO mũndũ ũgwĩtwo Yusuf Buno. Acio board ĩyo tũrĩ kũrĩa ithuĩ constituency level tuoya mawoni marĩa mũingĩ ũrenda gwĩkĩrwo tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo proposal nati ici nĩcio project iria tũratanya gwĩkĩrwo harĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna na ithuĩ tũkaharĩrĩria maratathi na wagĩrĩru wa gũtigĩra atĩ project icio cia proposal nĩ ciarutirwo kĩndũ gĩtagwo BQs nĩ engineers nĩ twaheo estimates ũrĩa cingĩrutĩka tũgatũmĩra board ĩyo ya national government ĩyo ya NGCDF board twamatũmĩra rĩu nao hĩndĩ ya mekũreceive mbeca kuma kũrĩ treasury na rĩu magagĩtũtũmĩra kũringana na ũrĩa allocations cikorwo cihana cia that financial year. Wega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ atĩ gĩkorwo kĩgaĩtwo wega na icunjĩ cia percentages. Twathiĩ nĩ ũhoro wa implementation ya project hena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩigĩtwo. Wathiĩ nĩ ũhoro wa administration. In fact harĩ mbeca ici 95% cithiaga direct kwĩ Mũkenya ũrĩa ũrabatara kuunĩka na kĩgĩna gĩkĩ. 5% no yetwithia kũrĩ administration unlike other organizations iria ũkoraga atĩ percentage nene ĩrathiĩ kwĩ recurrent. For CDF percentage nene nĩ wethiaga kwĩ Mũkenya wa kawaida. Then angĩkorwo twaheo mbeca cia bursary iria ikoragwo thaa ici nĩ 40% mbere irarĩ 35%. Mbeca ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhũthĩra nacio cirĩthi kwĩ bursary. Wathiĩ nĩ ũhoro wa project cia environment na ICT hub tuhetwo 3%. Kĩgĩna kĩu gũtirĩ handũ hangĩ kĩrĩthiĩ hau na koguo mbeca icio ũrĩa ciaririzwo kuma treasury ũrĩa cigũikũrũka nginya kũrĩa ground mashinani cikoragwo cikĩhũthĩka ũrĩa cibatiĩ. Ti handũ no ũngĩbatara gũcenjia tu kwa mũhiano nĩ twaheana mbeca cia gwa kĩrathi handũ harabatarĩkanaga hagĩa na wero wisha kana gĩako na harambĩ ũbatiĩ kũripoti kwa board atĩ kĩrathi kĩrĩa tũrarĩ twake nĩ kĩrakirwo na njĩra ingĩ nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo reallocation muge mbeca icio rĩ cikũruta wĩra ũngĩ ũrĩkũ na koguo gũtirĩ handũ mbeca cia CDF cingĩtuĩka mismanaged angĩkorwo andũ arĩa maikarĩire kĩgĩna kĩu mena welfare ya andũ arĩa mararepresent. Bwana Joyfrey kũrĩa Mwea mũthenya ũrĩa gũbangĩirwo ũhoro wĩgiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ na inyuĩ mũkoretwo mũkĩendekithia atĩa gĩteanĩrio kana nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda angĩkorwo igoti rĩrauga kũrĩ na thĩna makorwo magĩkwo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda makorwo magĩkwo nĩgetha gũtheria na gĩkorwo gĩkĩruta wĩra gũtarĩ mĩhĩnga? Okay, ngwenda kuga for now nyambe njoke hau ũguo mũhĩnga kĩgĩna gĩkĩ nĩ ndionete kĩna mũhĩnga mĩaka ĩyo ĩtatũ ndakorwo ho na ithuĩ tũrauga gĩtigateanĩrio na ndĩkuo hatarĩ na siasa ndĩgĩtĩ-inĩ ona ũngĩũgũka ona tondũ nĩ gũkorwo na andũ makĩrĩ na siasa macinanie ona ũcio ũgũka niĩ ingĩenda gĩkĩna gĩgĩtũre tondũ gĩteithagia Mwanjikũ kana gĩteithagia mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno makĩria. Ngĩsupport my friend here Kĩharũ kuma ndaingĩra na ndĩ kũrĩa njarĩra itamenyete ndeciragia kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkaga o ũrĩa mũndũ eciria ũrĩa ciemani akira ũrĩa mũmbunge akira kaingĩrĩra akauga nĩ gũthiĩ gwakwo handũ kĩrathi fulani nĩ gũthiĩ kũheanwo bursary he mwana ũyũ mbia no ndoka ngĩkora kwĩna mũtaratara mwega mũno ũrĩa ũbangĩtwo nĩ thirikari na ũrĩa tũrũmagĩrĩra twoka twaũgaya tarĩ Mwea twoka twaheo kĩgĩna gitũ okorwo nĩ twogaitwo wa bursary tũka tũkoya rĩngĩ 40% ya allocation itũ twoya 40% kĩgĩna kĩu tũkagaĩra tũkahe Wanjikũ tũkahe mũrutwo tũkamenya ciana citũ tukamahe fomu makaihũria tukamahe ũrĩa kĩagĩrĩire na nĩgetha tũgatigĩrĩra mwana ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Mwea kana mwana ũrĩa ũkoretwo ata enide kũrĩa Mwea nĩ ahota gũthiĩ kĩrathi. Na hau nĩ hakoretwo na ciũria gũgatuĩka mbeca nĩ cikũheo mũrutwo no gũtirĩ na rĩthiti kuonekana kũmwe list ya arutwo arĩa mahetwo ĩrĩ na ciũria. Okay, niĩ gwitũ gĩtua kuga tũtikoretwo na thĩna ta ũcio tondũ twandĩka kana nĩgetha rĩthiti nĩ tũrehagĩrwo rĩthiti. For example tũngĩthiĩ tũhe cukuru
fulani twahe Karoti Girls tuma na arutwo aria turaheire arutwo 300 Karoti Girls no nginya iturengere receipt ya ciana iria ciothe twamanengera na icoke itigirire kuma hau mwana ucio ni yake ni aheo receipt iria konania ni raheirwo kigina ni CDF kana arehirwo this amount ni ahirwo ciringi 5,000 ni ahirwo 3,000 ni CDF receipt yarikia kuheo atwarire muciari nayo itu hamwe yothe itahachitwo hamwe thutha na marito ma ciana iria ciagunikire na kigina giki igoka wabici-ini nigetha riria nayo NGCDF board Nairobi igatuma mundu wao wa mathabu oke akinyere kana auditor uria goka oke athienie na marito macio na thia arorete wega tuigite fairo wega ya basari nigetha amenye mbia iria twaheanire uguo niguo turikagiriria wega na njoke njuge ati kigina giki twarikia kunengerwo ithwe o uguo rauga gitikoretwo na muhiko na hanini tondu mpangiri uria wina board otoguo my brother auga ni mpangiri mwega twathio koreta admin twagaya 6% iria ingi tuthi tugaitwo kinya climate change no ya environment tumihe 3% tuonaga ni twatigwo na kindu 40 almost 49% no tutwaraga development kurigana uria muingi waugire na kurigana uria twacerire matura tukamenya guku ni tuguthi tukidevelopaga ndenda kuga ndeto ino nigetha address andu ingi nigetha andu makoro makimenya ni ngoretwo ndi chairman thukuru imwe itagwo Kiroko Primary ndi chairman wa board na ndarikia kuingira mwaka wa 2014 kuria Kiroko Primary ni ndendire cukuru tondu ndakorire cukuru yakitwo na ndaka cukuru ya gwa gatono ndathomagira ndoka ria ndaugire tukumithondeka ndiacirĩtie horo wa kĩgĩna ta gĩkĩ ndecirie njuke kũrĩ aciari na tuke tuikare thĩ na board of management ya cukuru nigetha twake cukuru tukibanga kinya harambĩ ĩrĩa tuonganirie mbia nyingĩ tuonganie ciringi 100,000 rĩa 20 kuringana na andũ a public works arĩa mokire makĩnjĩkĩra mathabu mbia ndĩrabatarania nigetha thondeke cukuru ĩyo manyanĩkire 9.6 rĩrĩa twaikarire thĩ ngiona mbia icio ona twaheo ici 100,000 rĩa 20 itingĩteithia so ndatengerio gwe CDF na haria turugamite for now ninyonete CDF withite cenjetie ona uthio wa cukuru gathie gicenjagia kwa hivyo in my side ndenda kuga atia kigina giki ndikirateithia tondu ingira wa muciari ura wi haria primary area niwo gucanga mbia njire muciari uri ungi wiro wa ngondu kundu ndaigwe kurara mai mutaro-ini niyo me thukuru gate-ini niyo me gucanga mbia maite maramu na macoke mathondeke ciana icio njira ya gutonya kana mathondeke cukuru iyo aciari icio matihota kwa hivyo ingitua kugania kana haria ingiorio hakwa nikigina giki gĩikare o ũguo gĩkoretwo kĩhana njĩra ĩrĩa kĩngĩkwo no mwendire maũndũ mangĩ ma kũgeria gũgĩthondeka na gũgĩgitĩra nigetha gĩkorwo kĩna waraganio wega makĩria ũkĩra okorwo nĩ marona handũ hena thĩna no for now in my site ndĩrona nĩ kĩega na nigithiete ora hagirire thengio bwana Joyfrey na ngatho cia mwanya nae mwiroreri urathie na mbere na gutwandikira na ni ngukorwo ngihutiriria imwe cia ndomereri iria mugututumira kugerera namba itu ya ndomereri nguhi iria ni 2288 no kwa hinda riri reke twambe tuhungure matura-ini tuthikiririe uge waku na tukwambiriria na kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandikitwo wa mohoro Simon Gure. Nĩ ngatho cia mwanya tũrĩ nja ya wabici cia kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩa matũra gĩa Kinangofu kana NGCDF kũrĩa ũmũthĩ mawoni marakorwo makĩoywo megemainie na hihi mũrũgamo kana woni wa mũingĩ wegemainie na irendekithia rĩa kũnyitithania mbeca ici thĩinĩ wa thirikari cia kaunti no rĩu nĩgetha tũtaũkĩrwo makĩria woni wa mũingĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa mekinyĩtie haha tũigue hihi woni wao nĩ ũrĩkũ wegemainie na kĩgĩna gĩkĩ. Karibu sana iNooro TV, rĩtwa rĩaku na ũkĩte ũmũthĩ uri na itanya ririku? Thengio, ni njitagwo Wacira wa Murage na ndi muikari wa guku Kinangofu na ni njukire tondu ni ndiraiguite gwatangathwo kwina public participation na nikio njukire wabici-ini ici nigetha nie na nie ndute woni wakwa wa kuga ati NGCDF ingiehera ithuĩ no guthira tungithira tondu uhoro uria wi wa mane ati gutire mbeca ingi ikoragwo na impact nene thiini wa mbeca iria ikoragwo cigiuka matura-ini ta NGCDF. Tariu nie muikari wa guku Kinangofu I can confidently say nie no njarie na uhakika ati maundu maria tuonete kwanja mwena-ini wa macukuru, mwena-ini wa security gwaka police stations na guthondeka nginya barabara iria ikoragwo cia under constituency ni tuonete maundu manene muno na tariu no heane mufano ati hindi iria kweheririo 2% ya mathako
anake ni monire thina muno tondu mbeca icio ciatwarwo county in fact ona tutiguaga hena impact ya uria anake mathakaga koguo nie no njuge NGCDF ikirwo watho-ini neture tondu andu aitu no mathire tungiehererio yo hihi we tondu ndona urokire tene uri na itanya riri kana woni waku ni uri kuwege mainie na uhoro uyu wothe wa mbeca cia kana kigena kia NGCDF hamari twajitagwo an ndi muikari wa engineer Kinangofu na kuroka gwakwa ngurokete ofici-ini ya CDF nigetha nyone kana ni nguteithika na basari ya mwana tondu kwina mathina ndiraiguire ira redio cianirira ndiramaka ndirarigwo kana ciana citu ni iguthoma tondu tuteithagio ni CDF tungiaga guteithikira ku gutiro ndungi tungiko tugiteithika turi aciari tariu nie ndina mwana urari university na ateithitio ni ofici ya CDF kugerera basari ndayo basari mwana wakwa akihota gwika kigeranio riu ndina ngi secondary teri ingicoke twike nyamu ni ahingo ndi single mother ni ngurigwo kuria ingirora koguo nie hakwa ni nguona ni iratuteithia na ndingenda ethire ungienda atia kwira muingi na hi woni waku wege mainie na kigena giki uria kiratwarithi thengio muno nie na ni ngwenda kuga njitagwo mutungatiri Alex Gitaka na ndi mutungatiri wa kanitha wa AIC gatagati ka makanitha maria tukoragwo turugamirire na mugambo witu ta kanitha no twende kuga akorwo he mubango mwega wagire kuri thirikari ni gukorwo na kigina kiu kia NGCDF na tondu wa ciana imwe iria ona ithu ikoretwo kanitha-ini ni ikoretwo iteithikite muno na njira nene na igatuika uteithio kuri community ona nginyagia family iria maumite ihinyiririkite tiga ni basari yo iheanitwo kuhitukira NGCDF ciana icio destiny yao na muturire wao ni ungiakinyekire muthia na koguo korwo he kigina tungienda giture ni kigina kiu kia NGCDF to ni giteithitie ciana nyingi kuhitukira basari nacio irathi nyingi iria ciakitwo tiga ni kigina kiu aciari matingihotire kuruta mbeca ciao no hoti wao tondu wa uhuthu wao ona korwo turaria uhoro wa kuongererwo niguo tungienda ona makiria nigetha gituike ona uteithio munene ona nginya kuri ikari a itura riri ona matura maria mangi thiini wa bururi witu wa Kenya ngatho ucio niguo ukiri woni wa kana uge wa amwe aria mekinyetie kuruta mawoni mao muthenya wa umuthi na ni micemanio irathie na mbere icigo-ini ciothe ithano cia ubunge guku thiini wa kaunti ya Nyandarua no tugukorwo tugituikania matura maria mangi nigetha tukiigue nakuo aingi muingi urauga atia no gwa kahinda gaka nguhundurira Mwaro studio kuma guku engineer Kinangofu kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure ni undu wa guturehera uge wa aikari kumakiaririria uhoro wigie mihango iria igitanyitwo ya kuoya mawoni ma muingi megie kugathika kigena kia NGCDF thiini wa watho tugicokereria guku studio bwana Alex kwambiriria nawe na kaingi ni tuonaga hindi iria kuri na maundu megie kuoya mawoni ma muingi thutha-ini ni gukoragwo ni kumagira ciuria ciigie mutaratara ningi uria urahuthirirwo wa kuoya mawoni ma muingi ningi tukamba tukauma direct-ini ya kiria tugwikagira public participation tugathie horo wigie mutaratara ino irambiriria muthenya wa umuthi yagirirwo gukorwo ikirumirira mutaratara ohana atia nigetha gutigirira ati mutaratara ucio ningi ndonoririo ciuria thutha-ini. Okay, thank you. Thiini wa katiba itu article 10 na article 201 ni igwite gutiri watho wothe wagire kuhetukio muingi utamenyithitio na utahenete mawoni mao na nigetha we uhote kuheana mawoni maku ri ni hagire hakorwo hena mutaratara wa kuga mawoni maku ona wa maheana ri makahuthirwo na njira iriku na nikio tukoretwo tukiuga hena watho he bill ikoretwo thiini wa parliament na riu ngwiciria ni irigite gucokio kwi attorney general ya gutabarira uria mitaratara ya public participation iri hanikaga na watho ucio ndiri wahetukio ni mbunge koguo riu tutingihota kuga na umate threshold ya public participation yumite hega kinya haria kiria maita maingi kirahuthirwo ni guidance ya heanirwo ni Supreme Court ya kuga twagirire woni waku waheana uthio na tariu kuringana nani mutaratara urathi na mbere wa amendment ine ya katibari mukenya ni agire eretherwo tucunje turia tuothe twi thiini wa mutaratara ucio tondu tha ici ni turarora muno nyamu egwitwo CDF no tukariganirwo thiini wa amendment bill iyo ri ni irarehe fandi ingi igiri
ni ale fund iretwo Senate Oversight Fund icio ni mbeca irenda kuheo senators na mahota rĩngĩ gũbuata maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa county DQA na hena fund ĩngĩ ĩtagwo National Government Affirmative Fund ciothe iroka ciĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba no rĩu ũrĩa mũkenya arerwo thaa ici rĩ na no mathikĩrĩria nginya matemo macio twathikĩrĩria haku makĩra ngoburi thaa ici ambĩte kwĩrwo ũhoro wa CDF nigetha erwo na ehera nĩ gũkũgĩa na thĩna maũndũ macio mothe na tarĩu ngwĩre tarĩu tũngĩrora 40% ĩrĩa tũroha nĩ chairman ihũthĩkaga na bursary rĩ thaa ici mbeca iria irahũthĩka na free primary education thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cukuru citũ cia mũingĩ 30,000 of them cukuru 30,000 tũhũthagĩra bilioni 59 free primary education na cukuru ciothe cia secondary kĩndũ cukuru less than 10,000 korwo mbeca ici tarĩu mwaka ũyũ CDF ĩraheo bilioni 63 korwo bilioni 60 ciatwarwo thĩinĩ wa gĩthomo tuge gĩa secondary kĩa ndĩ gũtirĩ mwana orona ũmwe ũngĩbatara gũka kwara raini oe fomu ya kũria bursary tondũ mbeca icio nĩ ciganĩte kũrĩhĩra ciana citũ ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa macukuru ma ndĩ ma secondary na marĩhĩrwo matagwĩtio ciringi oro nemwe kana ya irio kana ya bithi kana ya mabuku kwa kũringana na ithuĩ mbeca ici tarĩu no about 6% or thereabout ya mbeca ici ihũthĩkaga na administration na already ta ũngĩrora thĩinĩ wa mathukuru rĩ kwĩna mwarimũ kwĩna principal na andũ arĩa angĩ mandĩkĩtwo kũu already marahũthĩra mũcara wao wĩho na mahũthĩro mao koguo mbeca ici these 6% kwa yũkire direct ithiĩte thukuru na mũciari ndagetio mbeca rĩ ona 6% cinjũkio roho no rĩu nĩ irabatarĩka tondũ wa kwa administer mũbango wa CDF. Thengiũ mũno bwana Alex na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũguthũke kũrĩa Kiambu tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki ndĩramenyithio kũrĩ na atongoria marĩ nao tũkĩigue nao Gĩkunga maratetera mũbango ũyũ makiugaga atĩa na mangĩendekithia gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere atĩa nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩtige gũkorwo nĩ kĩrorĩrio ciũria mahinda kwa mahinda. Gĩkunga gathoni nĩ thengio mũno nĩma twĩna atongoria arĩa marenda kwaria na ũmũthĩ njugire wa mũhaka nĩ akĩragĩrio koguo ndĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu na gũkũ ndagurĩti ya mũhuro kũrĩa ũmũthĩ aciari arutani ũndũ ũmwe na arutwo toguo ũrona haha manyitanĩire nĩguo kũhingũra kĩrathi kĩrĩ hau kĩrĩa magĩakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF na gũkũ ndagurĩti nĩ kuo kũrĩa aciari tũkĩaria nao marauga mbeca cia CDF nĩ macionete wega mũno tondũ aingĩ nĩ arĩa matararĩ na irathi na kũringana na mwarimũ makauga angĩkorwo CDF ndĩrarĩ ho nĩ atĩ aciari mangĩetirwo nĩguo meke harambĩ make thukuru icio no ndĩna mũrũgamĩrĩire aciari hata njĩra atĩrĩ nyambia na rĩtwa rĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ CDF korwo we nĩ gũthiĩ public participation mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũkuga atĩa? Komarĩte njĩtagwo Zaida ni ndĩ mũciari gũkũ tena ndĩna ciana na ndĩna ciana gũkũ na niĩ represent aciari othe Makinyanjui Road Primary School na nĩ tũkenetio mũno nĩ cukuru nĩ gwakĩrwo cukuru na NGCDF na turauga ona tũgĩthiĩ public participation nĩ turauga ĩthiĩ na mbere kũruta wĩra twĩna gĩkeno ciana ciarĩ nyingĩ kirathi no thaa ici mena kĩrĩa space very ample space na mena gĩkeno ona ũngĩũria aciari angĩ arĩa me thutha wakwa rĩ nĩ marakenera mũno NGCDF. Thank you. Renda kwaria na mwarimũ nĩguo ndĩmũrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ kũrĩ na NGCD nĩ kũrĩ na irathi nĩ kũrĩ na bursary labda tu NGCDF imekusaidia namna gani? NGCDF imetusaidia sana. Shule yetu iko na watoto wengi na tumejengewa madarasa na wazazi wameshukuru sana na wamesema NGCDF iendelee kwa sababu inafanya kazi nzuri kwa shule. Ingekuwa ni wazazi wanajenga tungekaa sana, tungechukua muda kabla tupate jengo la aina hii tuko nayo leo. Asante. Aria leo makuete bolita ni abunge aria marauga no nginyagia gĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩgathĩkwo watho-inĩ wa bũrũri kana gatiba-inĩ ya bũrũri. Ndĩna mũmbunge wa gũkũ etagwo John Kiari kana KJ niki kiratuma muone kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ kũgathĩkwo watho-inĩ kĩrenda kĩrutithio wĩra ũrĩkũ mũrenda gwĩkwo atĩa? Wa mbere nĩ tuge atĩ NGCDF ti kĩgĩna kĩa mũjumbe nĩ kĩgĩna kĩa constituency na ona kaingĩ andũ nĩ mahetiagio kaigua mũndũ akiuga atĩ no nĩ fund devolved
no tukiaria ma ino no tumetire a decentralized fund. Decentralized ne kuga ne fund irakinya mashinani igakinya indo iria ciumite kuria thirikari-ini igakinya mashinani. Na kirikaniro gitwiraga you shall know them by their fruits. Ithuĩ twĩ gũkũ Dagoretti South nĩ tũroraga tũkeyũria kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoragwo kĩigana atĩa. Ũngĩrora percentage ya kĩgĩna kĩa NGCDF ta angĩkorwo nĩ county ya Nairobi gĩũkaga kĩndũ ta birioni 3 thĩinĩ wa mwaka. Birioni 3 icio ũngĩcera itũra nĩ ũkuona o constituency thĩinĩ wa Nairobi wĩra ũrĩa mbeca ici iraruta thĩinĩ wa itũra. Ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ cigana ithiega kũrĩ county. Tugatara mathabu ma county tukona Nairobi county nĩ thiega ikaheo kĩgĩna gĩkinyĩrĩire o birioni 40 billion. Na ũngĩthiũrũrũka gũkũ Dagoretti South constituency wethe miradi yo ya county ndũngĩmĩona, no miradi ya NGCDF nĩ ũkũmĩona. Ũguo ti atĩ nĩ ndereti ya mũjumbe, ĩno nĩ ndereti ya kĩgĩna kĩrĩa gĩrakinyĩra mũjumbe kĩrakinyĩra mwananchi kũrĩa mashinani, tondũ nĩ ũrona NGCDF kurutithia wĩra NGCDF ona ndĩkoragwo na maobici maingĩ. NGCDF ikoragwo na obici ĩmwe national, na obici ĩyo nĩyo ĩtigagĩrĩra atĩ miradi yothe thĩinĩ wa Kenya nĩ yathiĩ na mbere. Ũngĩringithania na mbeca iria ithiaga county, nĩ ũrathiĩ ũgakora county yoete mbeca ciothe iria ihetwo igacihũthĩra na recurrent, atĩ gũtirĩ na mbeca ona ndururu ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa development. Nĩkĩo tũroiga harĩ igĩna iria itwarĩtwo mashinani tutionete kĩgĩna kĩrutithĩtio wĩra ta gĩkĩ kĩa NGCDF. Ũguo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mheshimiwa o kĩambĩrĩria Senator Njoya akĩanjĩrĩria NGCDF, kĩoneki kĩu kĩrĩ ho na nĩ tuonete matunda ma NGCDF. Kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio nĩ eroreri ingĩ nĩ rĩrĩ, nĩkĩ gũgũcenjia wona kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, tondũ kũroneka nĩkĩo tũreka public participation nĩguo tuge okorwo nĩ gĩkwenda rĩ na inyuĩ mbunge mũgĩkĩre thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, nĩkĩ gĩgũcenjia nĩ maũndũ marĩkũ mekuoneka mena ũtiganu nĩ atĩa hihi gũgũthiĩ na mbere? Wa mbere kĩngĩingĩra thĩinĩ wa katiba nĩ tweheria ngahĩha ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kũria watho ũyũ ũkoretwo ũrũgamĩte kũ, tondũ ũndũ thĩinĩ wa katiba nĩ kuga nĩ ũndũ a Kenya mena bata naguo na marenda kuona. A Kenya nĩ monete wega wa NGCDF na mekũrĩkia kuona wega wa NGCDF. Ikinya rĩu rĩngĩ twagĩrĩirwo gũkinyũkia nĩ gũtigĩrĩra nĩ twamĩgathĩka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo katiba-inĩ. No rũgendo rũraihu rwa kĩgĩna gĩkĩ, ũngĩririkana kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩanjia andũ matiamenyaga atĩ indo no ciũke kũrĩ constituency. Ihinda rĩu kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa maendeleo thĩinĩ wa constituency, tondũ rĩmwe nĩ wathiaga ũgakora indo icio cia thirikari itirakinya matũra-inĩ. No harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, tondũ nĩ tuonete wega wa NGCDF, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria nĩ ndereti ĩrĩkũ ĩngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwara harĩa kabere. Ta twĩyũrie angĩkorwo ici cia county itirakinya mashinani rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũthondeke ward development fund ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka o thĩinĩ wa ward, tondũ o ũrĩa indo iraikũrũkĩrio no guo irakinyĩra mwananchi. Nĩ thank you mũno nĩ gũtandamũra maingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Na rĩu nĩ atĩ igoti nĩrĩo rĩratuĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gũkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ ũngĩũkĩte gĩkorwo gĩkĩninwo, na nĩkĩo mbunge rĩu ĩcokete kuo kwaranĩria na mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ o nĩ maruta woni wao nĩguo angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere rĩu kĩgathĩkwo kĩwatho, na koguo kuga andũ aingĩ nĩ megũteithĩka matũra-inĩ kũringana na ũrĩa marathiĩ na mbere magĩtaragĩria. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga kwa ihinda rĩrĩ Gathoni, nĩ kuga atĩ rĩu reke tũthiĩ tũhingũre kĩrathi kĩrĩa na tũthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Gathoni ĩkorwo na kĩũria kĩngĩ nĩ ũyũ gũkũ Dagoretti. Thengiũ mũno Charles. Gĩkuga wa Kariuki nĩ gũtũmathĩra na kũhungura matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha ũteithĩrĩrie gũcangĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho mũroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, no wakamũire tũcokete gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke twambe tũikĩrie o hanini nĩ tũracokereria. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororenge tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Eciu mandala. Jerry. Ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na omwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Na haria tutakienda kwaria muno andu matigakimake ni kuri ciuga gutire hindi ungiheo ni mundu uyu wende kana ndwete na to anufama akuhiriire nginya anu wona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uri anu jiare besha aria thimuraga andu magete cooperative they kuhega kindu gitagwo economies of scale kariaga kurita imwe kana nuthu lita rega ka process ona nega gatuika besha Twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ na ngatho ona ni undu wa guthie na mbere na gutwandikira ndumiriri yaku kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na ndirona mundu urauga etagwo Buthia kuma Gikando kuria ni Kiharu arauga kigina giki kiagirirwo gukorwo gikigitirwo na ndirona mundu ungi urauga maundu maya nimo matumaga tuthie tugathure abunge o acio ndirona mundu ungi urauga reke thirikari nene ikorwo ikioerera uhoro wa githomo gitari marihi na uritu nigetha andu magatiga gubangaga raini cia kuhoya basari kuri na mundu ungi ndirona akiuga kwao gathigiriri wodi ni undu uria NGCDF ikite ni gwaka cukuru wa Kirogo uria wakitwo na maturubari ma ndoro na thaici arauga cukuru ucio uhana academy ngatho cia mwanya mwiroreri thi na mbere na gutwandikira no tugukorwo tukimurika ndumiriri yaku egie woni waku uhoro wigie mutaratara wa kuoya mawoni ma muingi uria urathie na mbere wa kugathika kigina giki kia NGCDF thiini wa katiba tugicokereria ngwambiriria nawe bwana Manyeki negwarite Alex uhoro wigie mutaratara wa kuoya mawoni ma muingi na kiuria giki no kio gukuria muri na Joyfrey
muingi tari uria urathie gukorwo ni uhoro uyu waku mawoni mao kuoyo ni uramenya niki urorio uhoro wakio ni uthomithitio nigetha ndugakorwo ati no kaundu kanini woka worio wauga ugatwika ati maundu maria mothe mari ndereti-ini yo no wakorwo ukihitukia. Uria ngiuga ni ati hindia turakinyire ni guthikiriria muingi hari kiri mitaratara iria ikoragwo ikihuthika na kaingi wira ucio bangagwo kuma ro kuria bunge na ni hari hindi turekirite kimenyithia kinene muno ngathiti-ini kia kuga kuria muingi ubatie guthie gutwara mawoni mao na kumatariria ni kuma ri nginya ri kuma kiumia giki kuma umuthi nginya muthenya wa Thursday na mwirindia muingi ukumira kuringana na uria schedule hana constituency ni mataririe wega makoiga kindu kia mbere ni mambe mataririo ni mawoni make marawe macoke mathomerwo bill iyo amendment ino irekwo ri ihana atia niki turamendi na muingi waigwa we certified ri na ni waiganira no guo mataririo ri riu kumania na hau maheane mawoni mao no heane enlighten kwina form cirekereirio imwe yandikitwo na njira ya githungu iyo ingi ya githweri na hena njira ingi verbal ona record no mwike ya mawoni ma mundu o wothe na koguo thiini wa wabici cia constituency ni kuri na muingi riu thai cikumirite kundu ngurani kuheana mawoni ma toria twakorwo tukiona kuma ku reporter itu aria mari macinani no no wathikiriria a muingi ucio uri uroiga ati kigina kiki kingithira ni kuga ni tworaga githomo bururi-ini uyu na ni tworaga maundu muno makiria ma security iria ihari athi muno twakinya ni chiefs assistant chiefs na ACC andu acio tondu kaingi maundu mao maroragwo ni CDF igana kwa igana wakinya ni kumakira mawabici wakinya ni gutigirira ati athuria itura mawoni maria maheana ni matuika implemented na njira ria yagirire na my brother haha ni uria ingimoria organization ino ya TISA handu hau challenge CDF kaba ma device thirikari uria tubati gwika kigena giki gikorwo gi protected riu toguo tureka tha ici riu mona handu hena kalupuru to ni maraigwa ni kigena kiyukitwe ni muingiri haria hena kalupuru ri magatwira haha ni hakarega thina ni gwathio igoti-ini ikai undu fulani nigetha tugerie gu protect kigena giki nigetha muikari wa bururi uyu uria wi haria thi biu niwe ugunikaga muno na kigena giki riu kwa muhiano kuria gwitu kiharu twatwe kuheana basari twaingirora uguo mwaka wa 2018 niguo twaheanire basari ya mbere yaihuririo ni andu makiria ma 20 mwaka wa keri 2019 same case 2020 gugiuka covid twikinya handu tukiurania atiriri basari ino ona ndiraigana tungika atia nigetha aciari aya ri turamane basari kwi Jumatatu Jumatano ugasemania na ciana cingatitwo na mwaka wa 2022 tugika research nene muno ya kugeria kurora basari especially ya day school to ni waiki tungihota kunyitira mwana oya atia na thutha wa mathabu maitu tweka tuona kiria thirikari rihaga muciari kiria atigagirio gia kuriha eragwo ni irio arariha kioka gatagati ka ngirinya na ngiri 3 o tamu na tukiona basari ira turanengere muciari uyu aiko turamunengere ngiri 5 basari ni fati gukorwo imunyitiriire handu-ini hakuhi mwaka mugima na koguo tukinarrow down tukiurania atiriri aiko mbeca ici ni cia irio ri kai mwana ariaga ki mbeca cigana atia o muthenya tugitabulate na tukiona mwana ariaga arite irio nyingi muno ni cia ciringi 30 oro muthenya ungika mathabu macio ma ciringi 30 oro muthenya tukiona muciari uri ubati kuruta mbeca nyingi muno cukuru abati kuruta 2,500 nginya 3,000 kuringana na namba ya arutwo aria mari cukuru na tukiona muciari ucio ungihota kumunengera basari ona okorwo ni ya 2,000 na akierugamire na kanyamu kanini ta 1,000 mwana ucio ni gutuika sustain thukuru tamu ngima na nikio igwire kura twaruguria mubango uretwo masomo bora program nituguka hau bwana Manyeki no na Joyfrey no tuguka nigetha tutaririe uhoro ucio nguritie bwana Manyeki wigie kuya mawoni ma muingi no kwa hinda riri reke tuthie o kuria county-ini ya Murang'a tuthikiririe uge wa aikari turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira ngikorwo ni uratomukira reke tuigue mawoni ma muingi ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi.
nĩ ngatho ni wanjihia ndĩramũigua na njĩra njega mũno makĩria na haha ndũgamĩte nĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa CDF kana kĩa wabici cia CDF cia gĩcigo mbunge kĩa Maragwa na angĩkorwo mũhũri mbica wakwa no akuonie andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa mareka nĩ kũihũria fomu cia gũkorwo makiuga kanao nĩ maretĩkanĩria na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana hihi gĩkorwo gĩkĩeherio nĩguo gĩcokerere thirikari nene ĩndĩ nĩngwenda nyitanĩre na atongoria mwena ũyũ o hamwe na mũingĩ ngwambĩrĩria na mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie gũkũ na hihi mheshimiwa ũkĩrora rĩera rĩa arĩa marĩkĩtie kwaria hihi wathikangĩrĩria nao nawe we mwene ũraigua hihi makiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Thengiũ mũno twĩ thĩinĩ wa constituency ya Maragwa Chawaru Plaza haria tugazeteirwo nigetha tuke tuoe mawoni kuma kuri muingi wa Maragwa constituency. Uhoro ni urakoretwo ukianirirwo radio-ini ona TV-ini na koguo andu aya meyumiritie na kwiyendera nigetha moke maheane mawoni kana ni mekwenda CDF ithie na mbere na turiona ndeto cia gov na no turi na oversight ya senators na kuringana na ni meyaritie ni mara support kigina gia CDF githie na mbere tondu mbeca ici nicio ikuritie matura no ngithiuruka thiini wa constituency na toya Maragwa uthio ugakora maundu maria marekika thiini wa macukuru ugathio ugakora maundu maria marekika thiini wa raini ya security no horo ona wegie gwikiri wa thitima na muno bursaries ugathio ugakora undu ni unyitiriire especially ta Maragwa kuria tutigia na mbura ya kuigana nigetha kugie na urimi utiganite ukona andu ani makoretwo marithi ciana ciao itingikoretwo cigithoma na kwoguo tungiaga gukorwo kigina giki gigikirwo thiini wa gatiba thiini wa section 204 nigetha githie gikorwo tutigũkorwo tugitwarwo igoti-ini no makorwo makiumia na kwoguo maimirite na bunjo nene muno maiguite CDF no ikorwo igithira 30th June mwaka oroka wa 2026 na kwoguo magokira nigetha ma-support na marie uria makoretwo magiteithika ni kigina giki na nginyo na administration nditigitwo na thutha tondu masivo na assistant chief aingĩ nĩ twakorire matarĩ na maofici gwata ona station cia thigari iria twambĩrĩirie gũkũ ta ithatũ nĩ tũhotete gũkuhĩrĩria security kũrĩ andũ aitũ na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ Maragwa nĩ twakoragwo na cases nyingĩ mũno cia insecurity nginya abduction igĩthiĩ na mbere na security nĩ gũkorwo nĩ supportetwo na tũkahota gwaka ma police station na nginya post ingĩ tũgaka na tũkahota kũmahe ona nyũmba cia gũikara ona tukahota kumahe mai gwiciria ni gukoretwo kwagirite na kwoguo tikigena ta giki magikorwo magitikiria gikorwo gitariho na kwoguo aria maragikumithia digweciria ni mari no menyo ati mbeca ici cia CDF na cia gov na cia oversight ya senators ciumaga gwikigina gia thirikari nene na hindi yo county kuringana na watho ikoragwo igairwo mbeca iria cie ciao kwoguo cingithira ni kuonania mbeca ici gucoka Nairobi na tutihota gucikinyira toria turasikinyira toria cikoretwo cie guku macinani nĩũndũ wa mahinda o mũndũ second we waheana woni ũrĩkũ ni wa support kandu na support na ni nda support mama ni nda support CDF gĩtũmi gĩa support ndathie na mbere na kuga ati ni tondu wa gukorwo ati ni atwakire cukuru wa Kamakũri na Kamakũri gutire maendeleo no rĩrĩa muhecimi watonyire gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ kwĩna maendeleo kwĩna cukuru ikinyite standard 5 na ni turakena ni tondu kuri ona post arenda kuhingura kuria Sangai koguo no tugakorwo turi o kuu na tugagikena tugacokia gatho koguo ithie na mbere we mwekwe kwa iNooro TV tabarĩra ya uge waku ni wanyita mbaru kana ni waregana na gĩtũmi na njĩra nguhĩ second ni ndanyita mbaru go support NGCDF ni undu wa maundu maingĩ iria twĩkĩire matũra-inĩ ni twĩkĩire security kwĩna macukuru ciana ici tũnigĩte nginya mbathi cia kũmakua magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ tugatiga kũgĩa na noritũ wa mĩhuko itũ ni undu wa kĩgĩna gĩkĩ mbeũ njĩthĩ tũkĩrĩkĩrĩria waheana maoni marĩkũ hihi thengiũ mũno hamarĩtwo njĩtĩkaga Mwangi wa Njoroge kuma gũkũ Maragwa constituency Makui ward na ndĩ haha ndĩ ta mũrũgamĩrĩri kana represent youth na ndĩ mũrutwo thĩinĩ wa university koguo niĩ nĩ njũĩ bata wa kĩgĩna gĩa NGCDF
tondu 70% ya arutwo thiini wa university na colleges citu aingĩ mathomete na bursary cia NGCDF. Tutingĩtĩkĩra NGCDF yeherio, koguo nĩ tura support na ona turahoya mongongerere. Sekondi ĩmwe ndĩkie nawe. Itagwo andũ rũthu kuma gĩcigo kĩa Maragwa na ithuĩ nĩ tũmakĩte mũno kũigua kwĩna andũ marabanga mĩbango ya ũrĩa mangĩnina NGCDF. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mwananchi ũrĩa wa kawaida ũhotaga gũkuhĩrĩria mheshimiwa tondũ ararara macinani rĩ, akamũhe thĩna wake rĩ, nake mheshimiwa akehũgũrĩra kĩgĩna kĩu rĩ, tondũ we nakĩona nĩ arahota gũgĩkinya kuma National Assembly rĩ, marendwo mekage atĩa na mathiage kũ? Na tũrenda kwĩhoya the president NCDF ĩngĩthira egĩtĩ-inĩ amenye mwananchi wa kawaida nĩ ũkorwo na kĩeha mũno. Thengio Gathoni nĩ waigua nĩ uge wa mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua o hamwe na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa NGCDF. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Joseph Wachira nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũmathĩra mohoro mwena ũcio wa Murang'a, na nĩ twagũkorwo tukĩigua mawoni ma mũingĩ. Joyfrey, nĩ ngũkwĩrĩte wona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũria kĩũria o kĩu kĩgiĩ kana mũingĩ nĩ ũrataũkĩrwo nĩ ũroka kũruta mawoni make. Ngwĩciria kũringana na ũrĩa tũkoretwo macinani nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria na mũingĩ na tũkĩmera kũringana na watho CDF na ũrĩa igoti rĩatuire June mwaka ũkĩte CDF nĩ ĩrathira, na kĩrĩa tũrenda nĩ tũramageria kũmathomithia na kũmera tũrenda CDF ĩingĩre kĩwatho, na nĩgetha ngucanio ĩrĩa tũrĩte ya kuga CDF ndĩrĩ hau kĩwatho, CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo mbia, ĩyo nĩ organization kana nĩ parastatal ĩtarĩ na mũthingi. Maũndũ maingĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ tũkoretwo tũkĩmathomithia, na ndĩreciria mũingĩ nĩ ũndũ wa ũguo thite tũkĩmathomithagia tũgakĩmera kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF ta ũrĩa he mũndũ ndeciria nĩcio wa Maragwa wacokera. CDF nĩ ĩkoretwo gĩkĩrwo ona tũkaigua social media-inĩ nĩ kĩrendeka gĩtwarwo county government. Kĩrĩa kĩo kuma rĩrĩa CDF yatigire gwĩtwo CDF ĩkĩanjia gwĩtwo NGCDF, kĩgĩna gĩkĩ kiuma from the national government, na tũkoretwo tũkĩra mũingĩ na kĩngĩehera mbia ici itigacoka rĩngĩ kuoneka rĩngĩ tondũ igũtigwo kũrĩa rũgongo na itigathiĩ county government, ona tondũ county government ciao itikagũka, mbia ici nĩkaigũcoka na ũrĩa marakinyagĩrwo nĩcio matigũcoka gũkinyĩrwo nĩcio. Mbia ici nĩ ciathira, na agĩkorwo twakĩmathomithia twakĩmera agĩkorwo hena mbia iria icio mũkoretwo mũkĩona ikĩrehe ũteithio, nĩ gũkorwo na mbia nyingĩ mũno ikoragwo na national government tondũ ta security nĩ ikoragwo cia education, ministry of education nĩ ikoragwo na mbia ciao. Hau nĩho ona nĩ ngwĩciria Alex nĩ ekuhutĩrĩirie, tutiraruta wĩra ũmwe na mbeca maita merĩ. Nũ ũgwĩte kĩgeranio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũrakiuga guoka nĩ ũgitĩri tuonaga NGCDF na nĩ tũrauga thirikari nene no yagĩrĩirwo kũruta mawĩra macio? Niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa CDF nĩkĩ ndĩambe gũtiga kũhutia harĩa rũgongo mũno ũnjĩtĩkĩrie tondũ niĩ ndirĩ wa Ministry of Education na ndiũrĩa marutaga wĩra na kĩgĩna kĩao, tondũ ndanageria mwaka wa 2014 ndanandĩka marũa ngana ngahũra mbica thukuru ngaheo marũa ma gũkondemerwo cukuru nĩ andũ a Ministry of Health nĩ tondũ wa thukuru ũrĩa yahanĩte, ngona ũgwati ũrĩa wĩ cukuru, ngageria gwetha mbia gũseek from the education sector, no ngaga mbia icio, na niho ndakinyire kinya guthi kuona CDF no ĩngĩndeithia ngĩthikĩrĩra CDF. Nĩ ngerete mawabici maingĩ kinya ma DCC, ngacerera kinya andũ megwĩtwo ma chief, ngakora kũndũ kũngĩ kinya gĩtĩ wathi gũikarĩra nĩ ngwĩra my friend here, wathi gũikarĩra gĩtĩ ũrakora gĩtĩ gĩikarĩrwo nĩ mũndũ mũnene mũno ta chief, no gĩtĩ kĩu nĩ kĩboboku tondũ ndarĩ na mbia cihotete kũmũthondeka kinya harĩa marathondeka tengĩ makutano ya chief nĩ kanyũmba ka mabati gakĩtwo ta kariko karĩa ko ndĩramwĩraga nĩ ngũrehe nĩ tũgwetha mbia nĩgetha onake akĩrwo wabici njega, nĩgetha mũingĩ ũgakoragwo ũkĩona wabici kana rĩngĩ nĩgetha akahota gũtungatĩra mũingĩ wabici njega. Kwa hivyo nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia mũingĩ kũmonia bata wa kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩratũma tũkĩgitĩre tũrakĩgitĩra nĩ tondũ wake, tondũ twanageria gwĩka maharambĩ rĩngĩ tũharambĩ tũthomithie mwana akarema, rĩngĩ nyina nĩ akuire, ithe nĩ akuire,
mwana uyu andu thutha wa gutigwo mwana ucio agakorwo mucie ndarahota guthoma na riria mwana ucio agwa moko-ini ma CDF ni tuhota tukumuhe scholarship mwana ucio tukamuoya tondu ni need biu tona ni need biu tukamuoya na tukamutwara cukuru na mwana ucio agathoma na nigetha kioneki kia mwana uyu gitigathire kigina giki kingihera ni turakorwo tukira muingi mwana to ucio ni urira thiini wa muturire kigina giki kingihera kwina macibo mange tura rungu rwa muti ndina cukuru ta Ikurungu primary no Gorot thukuru ya Gorot kwina kirathi jirigite guthii twathuro ngikora ciana irathomera rungu rwa muti mungirikara kwina area ya Gairo migunda kure ya Mwea kundu gwitagwo South Gariama na ni tuhingurite cukuru nyingi muno thiini wa South Gariama yarikia kuhingurwo tondu kigina giki kinya gitiraigana ugiaka kirathi giki ciana ici kongerereka population ikongerereka ukwendaga kumahe kirathi kimwe ugakora ciana iria cia tonya cie cukuru iria nda guthikira kirathi kiu kingi irabata irathi igere nayo tondu kigina giki ni kinini ugakona challenge ukarigwo ni atio gwika ugithi kurora hindi uguthia kurora ino Ikurungu ugacoka igwa nayo mbura ninge ni nagwithirie ki thukuru irathi ya ciroci kundu kungi kwa hivyo na aciari metwo makero marute mbia ugakoraga ringi mero muguruta ngiri twake kirathi kana twake kioro aciari me cukuru iyo wathi gukora aciari makaugiriria tondu matire na mbia kuma hindi ya COVID-19 ni gukoretwo na thina muingi muno na andu ingi ni macokire thi na makiaga mbia na maga mbia makoretwo na ruo ruingi muno rwa muturire kwa hivyo tunafurahia na niguo turoria andu ona inchi kaigene turamathomithia bata wa kigina giki na kira kiratuma tugitindike. Bwana Alex, ni mukoragwo mukirora uhoro wigi uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi na ni wakigwa Joyfrey ni auga we anageria gukorwo agigithie kuria agirirwo gukorwo akiamukira uteithio no agakiona kuria kwa NGCDF ni kwe guteithikira no gwete kigeranio nigetha tukinye haha hati wira umwe ni ukurutwo ni mbeca maita meri kana ni honge maita meri. Thank you. Na ni tondu wa muthikiriria wokoro riu ri teke na benjuge ithu tutirahurana na mbeca gukinya kwi muingi tondu mbeca ciagire gukinya the lowest level possible hau mu Kenya ri no kiria turauga ni riri mbeca ici kana cia CDF kana ni cia GAF kana ni cia Senate Oversight Authority fund ri ciagire gukinya na njira ya gikatiba tondu tha ici mitaratara ire iho thiini wa mubango wa budget ya thirikari nene ri kana ona cia county ri kuringana na mutaratara uria wi thiini wa PFM Act ni ubangite wega uria mbeca ciagire guthii ikinye nginya project iria i hau mu Kenya ucio ri ta example yo chairman wa kuria Mwea auga ugithi thiini wa State Department ya Basic Education ni mari mubango wa witagwo school infrastructure wikagirirwo mbeca ni bunge ya bururi makauga mbeca cia thi cigake mathukuru ta macio raigua makitwo na ndoro na mathirefu na maria mangi no ri ukiuria kiriri ndiki kiratuma ici cia CDF ri ni irahota guthigwa igaka thukuru iyo no iria cigwekirwo thiini wa budget ni mubunge na ni agire kurumirira atigire ati ako thukuru ria ima thiini wa project niyo chairman ya raiga ri ni yako hau niho hena thina no ru tutingithondeka thina uria thuru guthondeka thina ungi utari wa gikatiba tondu ni gukwirite atiri ukirora gicunjio kia 203 gia katiba ri ni githondekete ati kuri thiini wa mbeca ciagairwo national government ri kuri ingi cingieherio thiini wa icio itumike na mutaratara ongeruto wa CDF article 2061 ni ariti uhoro ucio na riu wira wothe turathii kuruta tha ici na riho ndenda mu Kenya nyite wega ri wira wothe turaruta na amendment ino turareheri wahata ukwaya gwacoka utuike ni noti tondu gukurite gicunjio giki gia gatiba kiramendwo kia 204 kiagire guthira mwaka wa 2030 na riu tugota kuruta wira wothe turaruta tha ici no ndije tukiroka kurikia kuhetukia mutaratara uyu ri hatengere mundu igoti-ini nije twika wira wothe twaruta ri watwika noti o uria mawatho maratwi namo article 2061 na PFM Act section 6 na section 24 ciothe ni itariirio ria any public fund kana mbeca cia muingi iria itari thiini wa appropriation ciagire kuhuthira no horo cio thingi ugathi wataririo wegega makiria thiini wa kira twitaga regulation public finance management regulation 207 yugite wega mbeca ici citaragera through budget ya kawaida ri ino hetukagio kuria ni thiini wa ministry ri cingithondekerwo kigina kiria gitagwo public fund ihana ruta ta CDF ri kingihuthika atia na mutata uria wagire kurumirirwo nigetha kingire hori uhana atia
kigina kiu gikibatakana gigikorekana ati wira uria kiari kirute ni kiari kiari kingihingwo atia mitaratara yo yothe iho kogo mawatho ma guthondeka mubango ruto wa CDF kana uri ungi mothe tuna makuigana kuma article 206 yo ndakwira uthie Public Finance Management Act uthie Public Finance Management Regulations mubango ci wothe uriho kogo ringana ni korwo gwatuika ati CDF kana mubango uria wothe kata icio igwa cia senate igi irabatarikana fiu ri mawatho maria twina mo ni enough tutirabatara guthi kuhutia katiba tondu twahutia katiba tha ici ri tukwaje kurehe thina ungi na nego gwetete hau tuge maundu mana mahutia article 255 of the constitution twajirie guthi maundu make ma referendum tha ici tariu tondu mubango uyu amendment irathie through public participation irahutia mbeca ri iria cie shareable warika National Assembly uribatarikana ningi uthie Senate tondu ya guthie Senate ningi iritwika ni unconstitutional o ringi ongeririkana one of the grounds ya gutua NGCDF Act ni unconstitutional ri yatwikiria ati Commission Revenue Allocation iria yagire kuheana mawoni iguru rigie mbeca ciothe irahutia the two levels of government matioirwo ni National Assembly. Secondly watho ucio rwatwarirwo Senate riu maundu macio mothe mayuka makiharagana na riu tha ici ungirora wega ungirora riu maatho maria twinamo ni enough kurehe mubango twocio aikorwo ni urabatarikana kogo riu maundu maria turagerera tha ici ri ni wega mukenya amenye riu mbeca icio itirutaga wira tondu turakiona mawira maria iraruta ona gutuika hari kaundu gukugwete hau mbere ringi no iguaga ni hora ciringi cigana ona haha Australia general niuga hena gathina maundu maya mothe no marorwo no uria turageria kuga ni atiriri njira ino turagera ri ti njega ni tukuhuthira mbeca nyingi muno na twahota ningi ikirika uguo he mundu igoti na nwe bururi ungi nyona tanie nie kiumba ni ndiri wakiri no ndengere igoti na andu are cira igoti ni na angikorwo ni nguthikiririo na ngoma maundu maria ndauga me thiini wa katiba ino ndina haha ni nguthikiririo ni uri bunjwo ringi koguo kaba tugerere njira ire yagirire iria kuringana ni mawatho maria twina mo ni enough. Thank you. Bwana Manyekituke kuri uhoro wigie mawira maria kigina giki kirutaga ni tuonaga ni maita maingi tuge governor ndanathurwo itena ria keri tafarira ria tigiriire igutigwo hau tondu governor ria wathurwo ndarenda guka gutwarithia na mbere ndakahithie ngumo ria wa mbere uhoro wigie tafarira cia NGCDF ni gukoragwo na uhoro ucio wati tafarira ni gatigwo enuthu tondu ni twathurana kana ni guoka utongoria ungi. Thank you muno ni kiuria kiu CDF ni ngugite na ukabira ati ni fund imwe ire korwo well structured na kuringana na act ya CDF hari maundu meri tugwetire toba twiga ni ta independent kiti na so tuka ni maundu ma development ire handu ehusiza mojumbe na maundu ma succession na koguo kamiti thuritwo iria hindi no tamu ya mubunge roka guthira ifatie guikara wabici kinya hindi iria mubunge uria wathurwa ikone gwa cenjio agokehitithio nigetha kwambiririe na kugwe kuharirio horo wa committee tondu ino gukorwo expired koguo gukorwo hana tari acting na koguo CDF project yothe mekaga gutiri hindi ingikwama tondu ni kwagia na mubunge mweru ni undu wa maundu meri wa mbere CDF ikoragwo itikitie yambiririe muradi no nginya urike koguo uheagwo mbeca njiganu cia kurikia in case muradi ucio ungikorwo ni wa mbeca nyingi na mone marenda gwikana itena iria twitaga phases matifatie ukiria phases ithatu koguo angikorwo muradi ni wa milioni tuge for example 10 na tuone tutikwata kwamba kuhe milioni ici ciothe 10 no uhengere icunje ithatu une 3.5 ucoke urigie na milioni iri 10 na koguo gutire handu wakora project ya CDF kuma mwaka wa 2015 irugamite ati ni kwacenjio mubunge tinikyo etanarika kau kangi ni project ciranyitanira matura-ini ni ukoraga na hau kabere tutanagia na the act ya 2015 project taru hedio CDF ni akaga nginya indo ta darasa kungiagire kindu ta kwa kadrasa irahutia constituency igiri ni kwari na watho kana ni kwari na mutaratara
uria kwahuthika uria warumagirio nigetha constituency ici cieri cinyitanire project area imwe na koguo angikorwo hindi ona turario horo wa miaka na CDF rira challenge aguri riu tha ici andu mohigiririe kiwatho magataukwo ni CDF ni kuga tugithi na mbere uguo CDF ikoragwo ebangitwo agikorwo hari project citeithagia na actually benefitaga mundu uri urakirwo na ihenya muno makiria ni iria cirakwo ni CDF Jeffrey tutanaikiria na ndagika imwe ndie hari no ndungienda kuongerera uhoro wigie guthii na mbere gwa tabarira iria ciri na rungu rwa CDF ukiringithanio na iria cikoragwo cikihutania na atongoria aria mathia na matena. Okay, ngwenda gucangia watogua gweta tondu ugurigwo tukoretwo tugika na for example tari Mwea ndakorire cukuru iria irathi na mbere secondary schools 42 schools cia day schools na ciambiriirie miaka kuma harĩa CDF yambiriirie na ikoretwo cigiakwo na twatonya ona ikorwo rĩngĩ tũrathi tukaigua mũingĩ ona rauga tuhingũre cukuru ĩngĩ handũ fulani tugakĩmera no tuhingũre no area ĩ harĩa mbere ndithirĩte tũtirenda kũmenya nũ wambĩrĩirie no tondũ nĩ ya CDF na CDF nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrĩkia cukuru ĩyo ithuĩ tũtonyaga thĩinĩ wa project ĩyo kinya tũgatigĩra nĩ yarĩka na nĩguo tũkoretwo tũgĩka for now. For example twĩna cukuru tũrakorire ĩretwo Wanguru ndĩrakorire Wanguru primary irathi na mbere kũrĩa Mwea na Wanguru twamĩkora tũrakorire cukuru andũ maheirwo ground ya 3 acres ni National Irrigation Authority igitinia handũ nĩ ũndũ wa population ya Ngurubani primary na ciana cio maharaihu makiuga nĩ mekũheana hakwa cukuru na hĩndĩ ĩyo haheanirwo hati nyũmba iria ciarĩ cia staff quarters nicio ciakorirwo ciathario kũu thĩinĩ nigetha ciana itue tarĩ kĩrathi ikorwo igĩthomera rĩrĩa ndĩrakorire mũradi ũcio na tũrakora mũradi ũcio nĩ ũrathi na mbere ithuĩ twatonya ta CDF tondũ nĩ CDF yoeire mũradi ũcio tũrokire tũranjĩrĩria gwaka irathi iria cio twakĩte irathi cia ngoroba irathi ta 8 nigetha ciana icio tũroka tũraciaka o rĩmwe tũrahembia o rĩmwe nigetha ciana icio kana cukuru kana mũradi ũrĩa kana project ĩrĩa ihote gũthiĩ na mbere kwa hivyo mimi nachangia na ndirauga nĩ wega kuga atĩ CDF ndĩtiganagĩria mũradi na twathiĩ kũrĩa ithuĩ twathagwo kana tũkoragwo tũtongoretio nĩ nyamũ ĩtagwo National Government Constituency Fund board kuma Nairobi NGCDF board niyo ĩtũtongoragia na twakinya nĩ tũkoraga ongoing ona twarĩkia kuma twatonya tũkoragwo project iria ciandĩkĩtwo ongoing project na twatonya kuma board-inĩ Nairobi ũngĩthi wandĩke ingĩ ũcicenjie ona wewe chairman kana mwĩ board ya rĩngĩ nĩ ya Mwea kana nĩ ya Kĩharũ nyamũ yanyu othe proposal yanyu kana budget yanyu mũgũcokerio mũrio project ĩno ĩrathire kũ uguo niguo ikoretwo gĩtwarithio na board ya Nairobi ndĩmĩte ya Nairobi tiga rĩu ya constituency board ya Nairobi kana national board nĩ koragwo ĩgitĩrĩte mũno kĩgĩna gĩkĩ na project iria maratwarithia na mbere. Thengiũ mũno bwana Joyfrey na ngatho cia mwanya ona we mwĩroreri kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ona tũcokererie na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Ũgĩ Waku. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Joy Milas athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara ni turakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Ann Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui oro hamwe na governor wa Murang'a County His Excellency Irungu Kang'ata na ageni gia fata. Joy Milas usiseme unga, sema Kavagara.
nä mä aka 10 rä u mä aka ä no 10 kahinda-inä gaka gothe rä u tå hanä te atä niä nawe gä thomo kä å gima mwega wa mwä rä tå tingiuga atä nä kä geni na ithuä the later you wait mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak tå kahoya rå tha kå rä mathibitarä oro ndå mwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tå ingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete niĩ Wambui wa Mũturi oro ndũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Maria tũkũharĩrĩirie iNooro mĩaraho thirikari kwendera waga gũkũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, wewe ndio baba yetu. Isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Atongoria a Migori kũhoya mũhera thutha wa mũndũ ũmwe kũnyugutĩra president kĩratũ akĩarĩria mũingĩ. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Kasipul Charles Were gũtabanio. When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kunafanya nao kazi. Wacha tu blame Raila kila wakati Raila hapana. We respect Raila is our leader and we respect all the leaders in this country. Na nyũmba ya ODM kũrerio nĩ ndogo mwahu wa atongoria makĩonekana kwaga kũiganĩra na kĩama kĩu. Kwĩ mwĩroreri rĩrĩ ng'ombe yake nĩ anjia kũrũgĩra na ndũĩ ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo ndume rĩrĩa wona ũbatiĩ heo ndume ĩhoreire he mathaa tũtaraga hau rĩrĩa yanjirie na ĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩria yanjirie na rita kenda hĩndĩ ĩyo na rĩu twĩ rita 250. Nĩ twacokereria tukakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kĩgĩna kĩa NGCDF kũringana na watho nĩ gĩkoretwo gĩgĩtetio na igoti rĩkauga motungata makĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya mũthia gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete no hihi wewe ta Mũkenya ũngĩendekithia atĩa nĩ ũraigua ta kũrĩ ũndũ kwagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩteithagia mũingĩ gĩtigakorwo gĩkĩeherio kana gĩtigakorwo gĩgĩteanĩrio. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio ngwambĩrĩria nawe bwana Joyfrey ngũrie kĩũria kĩa tabarĩra iria mũkoragwo mũgĩkinyanĩria kũgerera kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũgakorwo atĩ he mbeca citanahũthĩka kũringana na ũrĩa ciabangĩirwo na mbeca icio ciĩkagwo atĩa kana kũu nĩkuo gũkoragwo na marima macio ndĩreciria gũtirĩ tabarĩra ĩthiaga ĩgakwama tondũ tũrutaga wĩra na o ta ũrĩa ciamani wa kĩharwa gwetire tũrutaga wĩra na budget na twarĩkia gwĩka budget itũ na ngerekano heane kwĩna cukuru tũrenda gũthiĩ gwaka irathi igĩrĩ nĩ koragwo na twĩtaga andũ a public works magatũrutĩra nyamũ ĩtagwo BQ maruta BQ nĩyo ĩtũgaidaga ĩgatwĩra kĩrathi gĩkĩ mũgwaka haha gĩkũhũthĩra mbia gĩkũhũthĩra 1.2 1.3 kũringana na ũrĩa magĩkĩra mathabu marĩkia ũguo twahĩtũkĩrio kũrĩa nĩ bodi ya national twareherwo nyamũ ĩtagwo code list kana that budget code list yoka kirathi kĩrĩa gĩakagwo kũringana na kĩ na ũrĩa gĩtarĩirie na mbia icio itingĩtinio
kana ituike ate kwena imwe cia tigara tondu thiini wa nyamu ino gwetwo BQ iko etariirie wira rothere kurutwo twoka kigina-ini kigie mwena ungi tabarire ngi okone taruta ihinda tariri twina nyamu itagwo bursary twathie twatenga 40% ya allocation kana mbire tugairwo twatenga nyamu ino taru ndaika ino turambire kuoya turambire kuheana form twaheana form igathiururuka kila mahali ciathiururuka kila mahali form icio twarikia gwika twaikara thi twacika vetting twarikia tukona na ngerekano ati tukuhe ciana iria ci day school ni cigana iria ci boarding school ni cigana iria ci TVET kana ma college ni cigana university twarikia kumahe nyamu iyo gutire bia otoria ciamani wake aru atariirie bia ya bursary ndiri na njira ingiruta wira hangethi hatigare tondu hau no hatigaraga kana ringi hakaga kuigana no hathi hatigare milioni ta 2 kana milioni ta 1 ni tuthiaga thiini wa macinani tukoro thiini wa macinani tariu ni njirigite gwitwo ni mundu witagwo ACC wa Tebere ajita ACC akinjira ha hena kana na kamwana gaka ndaigwa ke form 4 na gakoretwo gakiurura guku tauni ni tondu ni kaingatiro cukuru ni undu wa kwaga mbia tugakimuria kana kauwe agakare kana tukamwira akarehe twaikara thi na aciari tukoria aciari niki gitumite mwana aikare mucii tukarira ina cukuru igagitwira mwana ucio tugacokia cukuru taru kana kaudeteirwo kari na 58000 kako na 58000 gucoka ndeto ici ndware board-ini nigetha ndoya board mamenye atiriri kwina kana turareheirwo vulnerable kana gakoretwo tauni gakiurura na nikagire mbia na nikagire guthoma na kana akanyitaga wega kena marks njega kana kau ukorwo ni kia mutugo twa kari kia mutugo ugagatwara watia ni gatonya cukuru ni agacokia cukuru kanyambu kana kagitigana uguo tungihuthira no gutiri hindi kungikinya ati gutuike hena gacaki kandikirwo kana mbia cia withdraw cia ina footed yake ya bursary haya kana mwako gwakagwa wa nguru secondary kana woro gwakagwo gutiwe kwina mbia ingi cia huthika na njira ingi tondu hindi ria mwacokire tugita timu iria yikaga procurement na procurement officer ni maheanire wira na mahe wira mundu ro waheirwo wira mundu ucio eterire mbia ciake 100% arikia wira why gutire handu hangi hena gap oho watigirira bwana Manyeki tafarira iria cirathie na mbere rungu rwa NGCDF ni gukoragwo na mihinga teria tuonaga tafarira iria ingi ria twarithio tuge ni thirikari nene cia mwene kandarathi tuge hihi gwaka mwaka utakinyaniire ikiro kana gwikururia kwa tafarira ici ni ikoragwo na timelines munyakora tukoragwo naguo kura kwa na nenyu mukoragwo na wigiririki ucio wa gukorwo mukirumirira munyakora tukoragwo naguo kigina-ini kiria ni ati giukagwo mwaka then nigetha twamukire kigina kiria citiuma nduneagwo mbeca icio ciri hamwe ciothe for example taru kwa ihinda riri kuria gwitu kiharu turaheo milioni 180 hari mbeca icio tutigekirirwo tio mwaka to ni gicenjia kuringana na budget ya bururi uri hana to noiga turaheo 2.5% thiini wa national koguo hari mbeca iria twekirirwo ri tutigwikirwo ci hamwe ciothe koguo ciukaga na matina taru for example ri taru thaa ici ni kiuraiwa constituency nyingi turaria horo wa bursary tondu kigina kiria twekirirwo turerirwo twambe turore maundu ma bursary nigetha to ciana ni cingatitwo muno na kwina challenges nyingi macukuru-ini koguo tukorwo tukiheane bursary icio twanina tukaheo mbeca ingi wakorwo ni cia project cia infrastructure nacio cigoka koguo ciukaga na matina citiukaga hindi imwe ciothe no kaundu karia kangenagia muno ni ati gutire mbeca ona iriku ya CDF ikaga kuhuthika tondu mutengeranagia na project cirike nigetha muongererwo mbeca oko project iria mwinayo ibere wanyu murenda mbeca ici project-ini nigetha muongererwo mbeca na mwaka wa kigina ungigathira ni tugeragia muno twakorwo mbeca iria twakorwo tuninite iria ciothe cia account-ini na koguo kire tukoragwo nakio kaingi ni mathire makoragwo kuria treasury wakora treasury ndirari release mbeca na ni irabatarikana na guku macinani ta hindi ya wirigite kuigua CS wa treasury mundu gwitwo Badi eti twataririe mbeca cia CDF nikitari irakinya na riu ni mwaka urathi guthira na kwa kahinda gaka twamukirite less than 70% na ni mwaka ni guthira urathira koguo icio nicio challenges iria tukoragwo nacio na ni kuga hindi ya mbeca cia cererwo tafarira cia uthii wa na mbere kuria macinani nacio ni gucererwo iceragirwo no rikane kigina giki
nĩ gĩteithagia mũno mwananchi wa kawaida to kũheana basari na gwaka project ici cirakwo angĩkorwo nĩ mwana kandarathi waheo kũrĩa rĩngĩ gwaka ona kandarathi no nginya matigĩrĩre atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa locals kana nĩ gĩa community mahe community ithuĩ kũrĩa gitu kĩharũ-rĩ twarora mũigana ũrĩa twĩnaguo wa macukuru-rĩ twacokire watho-inĩ tukienda kurora procurement act maũndũ ma implementation cia project itarĩirie atĩa na tukiona kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia ku-implement project na ithuĩ tukiona njĩra ĩrĩa njega mũno nĩ ĩrĩa twĩtaga community based kana labor based ĩrĩa ĩtigagĩrĩra atĩ material iria cikũhũthĩka thĩinĩ wa mwako tukathondekerwo kĩndũ gĩtagwo schedule of materials nĩ engineer wa public works cikarehwo on site ciarehwo on site twacoka rĩu tukagĩa na labor ya localities tutaithĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo clerk of works kana quantity surveyor mena mũndũ wa public works nĩgetha wĩra ũrĩa ũrutwo kĩhinyio na ũrorwo workmanship na ũrorwo quality tondũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna mũno mĩrandi-inĩ kaingĩ ya thirikari nĩ maũndũ macio merĩ wakora mũrandi wakwo ũkĩrĩka ũguo okorwo nĩ building yambia kũgĩa mĩatũka na koguo nĩkĩo CDF ĩkoragwo igĩtwo ĩrutithanie wĩra na body iria ingĩ cia thirikari nĩkĩo rĩu twakinya nĩ ũhoro wa implementation no nginya tũbatare engineer twakinya nĩ ũhoro wa gũthondeka BQ no nginya tũbatare quantity surveyor mũrandi warĩka no nginya ningĩ engineer oke atũnengere kĩndũ gĩtagwo completion certificate aige mũrandi ũcio nĩ mwega na no ũhũthĩke nĩ ciana rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha na ngwambĩrĩria nawe Alex kũrĩ na ona Kenya marauga ikundi ici imwe rĩmwe nĩ cirahũrana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kana rĩmwe kaigua mũkenya akiuga niĩ bora kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩndeithagia ndikwenda kũmenya ũhoro wa wagĩrĩru wakĩo kĩwatho twĩta bũrũri ũhoro ũcio wa gwĩka maũndũ bora nĩ maratũteithia tukenda kuhingira ritho ũhoro wĩgiĩ watho na mũgĩthi tũrĩ hau hagũkĩrwo inyuĩ mũraria mwĩ Nairobi mũtiramenya kana kena basari karabatara basari kũrĩa matũra-inĩ thank you reke njuge tũtongoragio nĩ katiba ya bũrũri na chairman haha nĩ akwĩra mũtaratara ũrĩa marahũthĩra thaa ici ona ũngĩka kaũndũ gekega atĩa na wage kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wĩigĩtwo ho no ũrĩigua no wakuruhana na watho na rĩu tũngĩtuĩka atĩ ithuothe tũrĩkaga kaũndũ karĩa mũndũ enda rĩ tondũ we kũringana nawe nĩ wona nĩ kega kana nĩ kana ihenya rĩ ta rĩu ngwĩre ta rĩu na chairman haha nĩ ũĩ ona ũngĩbatara kũgũra ngirathi ta ĩno thĩinĩ wa thirikari he mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩra na rĩu watho angĩkorwo nĩ ũtwĩrĩte mbeca ciagĩrĩire igayo na njĩra fulani rĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũrũmĩrĩra kĩ katiba koguo ithuĩ tũkũhũra tũrahũra atĩ ũthii wa na mbere kana mbeca gũkorwo igĩkinyĩra mũingĩ aca ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ikinyĩre mũingĩ na njĩra ĩrĩa ya gĩgatiba na ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoragwo atĩ tũgũkũ Nairobi atĩ tũtikoragwo kũu macinani tondũ tũrakĩruta wĩra na civil society organization ingĩ iria ciĩ ground na tũgĩthiaga kuo na ndikiumĩte Nairobi nyumĩte oro itũra fulani na nĩ ngwĩra chairman haha ta rĩu cukuru wa gwitũ ũrĩa ndathomagĩra itakwenda kũgweta haha nĩgetha ndigatuĩke nĩ ng'ania ndĩrahũra nĩ twĩrĩgĩte kũnyitana tũga alumni arĩa twarĩ gũkũ rĩ cukuru ĩno deathiki ici nĩ ciathũka mũno na tũkĩgũra deathiki na tũgĩaka library koguo tumĩte kũu macinani macio no rĩrĩa tũruga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ tũmeke thĩinĩ wa katiba ĩrĩa twĩnayo tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ ta rĩu wĩra wothe tũraruta thaa ici wa gũthiũrũrũka na twĩka public participation na kĩrĩ ũrahũthĩra mbeca citũ iria tũrarengwo magoti tũngĩcoka tuĩke ningĩ njĩra ĩrĩa ningĩ twagera ti njega rĩ mbeca ici nĩ kũra ciora mũngĩendekithia atĩa mũrĩ ta tisa angĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrateithĩrĩria mũingĩ ũgũteterithia ũguo atĩ kũrĩ na mawatho maiganu kana kũrĩ na ũndũ kũngĩkwo nĩgetha mũingĩ ũthiĩ na mbere na kugunĩka ithuĩ tũrauga kwĩna mawatho maiganu na kwĩna mũtaratara mwega wĩ thĩinĩ wa katiba kuma article 220 ũrĩa mbeca ithondekagwo na tũgacoka tũkauga mũmbunge arute wĩra ũrĩa wake na wĩra wake nĩ registration oversight na representation na nĩkĩo ũrakora thaa ici mũmbunge nĩ arakuithio mĩrigo ĩtarĩ yake tondũ wĩra wake ti wa gũthiĩ gwaka thukuru kũringana na katiba agĩrĩirwo gũkakĩrora mbeca iria twatĩkĩrire thĩinĩ wa budget ici thĩinĩ wa thukuru nĩ irutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana itirutĩte wĩra wagĩrĩire thengiũ mũno bwana Alex tuthiĩ kũrĩ we bwana Peter Manyeki tũgĩtiriha ũngĩendekithia atĩa kana mawoni maku nĩ marĩkũ tũgĩtiriha niĩ ũrĩa ingĩra mũkenya na mũno makĩria mũikari wa kĩharũ nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF
no tugerie uria wothe tungi protect nigetha giikare gikiguni kuri muingi ni tondu taru ngirora ithuĩ kuria kiharu tikari kina giki maundu maingi mangiri thutha kuraihu muno kwa muhiano hari miaka iyo tukoretwo turi wabici miaka 8 ni tuhotete gucenjia mothiu ma cukuru citu ciothe nicio twitaga renovation cukuru 122 tugekira tairo tukahaka rangi na cukuru wakorwo ikundu guthaka na tukarikiria ciothe ikarika kihinyo nginya riu tukambiriria tabarire ngi ya gwikira cabros iria kinyite handu nginya wana kijiji magika uhiki maroka kuhurirwo mbica macukuru ni uria mathakarire tugikara landscaping mutaratara ucio ungi ingienda marugame naguo muno makiria ni gutigirira ati mwana wothe wa kiharu ni amukira githomo na njira igwete na nikio no kiharu constituency gukoragwo na over 100% transition tondu muciari ari hawo ngiri oro imwe tu kina giki akwarugomerirwo ni maundu ma CDF wathi ni undu wa TVET taru tuna TVET turambiriirie tunyitanire na ministry na ya kundu gwitagwo kiharu technical na twinengi turambiriria turamita Kenneth Matiba technical tukinye hau nigetha tuhe bwana Joyfrey onake ndagika yake imwe tutirihe ukiaragiria andu amwe okay na nie undu waingigwa ni ati aikaria Mwea ni wega tunyitirire na tugitire kigina giki ni tondu ni kigina kimwe kuma ndatonya thini wa CDF ni nyonete kigina giki nokio kigituteithia ithu taikaria Mwea mugirikana ikaria Mwea neke ndimwire tokore ngi andu matimenyaga tukoragwo na sub county igiri na sub county ici igiri tukona DCC eri kwa hivyo twina Mwea East na Mwea West na ni tukoretwo na challenge tondu riria kurathire gukura Mwea riria urajire gukura riria kurahingukire kundu gwitagwo South Gariama ni turagire na area nginene muno ihakuye gukinya ta ward ngima ona ni makiria ringi wa ward ngima na ni tukoretwo tukigeria gukuria thini wa macukuru macio na andu acio gutigira ni ciana iria cirokire kuu na aria mathamire kuu ni magea na macukuru Mwea ni tukoretwo tukithinika muno tugitiriha ni tukoretwo tugithinika Mwea muno ni tondu riria twenda guthie Huduma Center tukorwo tugithie Kirugoya kana tugithie Embu kigino giki gia CDF ni kiramwakeire Huduma Center haria Mwea East DCC haria ho motungata maraturagira Kirugoya motungata maraturagira Embu tutigocoka guthie turigiraga hau gitira ikigina giki andu Mwea ni tondu uteithio ni kuri inywe ni tondu ciringi rathia nayo Kirugoya riu igucoka muhuko waku ciana iria nari cukuru iria ta Wanguru riu gucoka guthoma aciari matikuruta kindu ni tondu CDF ni makeire cukuru rathimo ya andu Mwea thank you muno bwana Joyfrey githitu chairman wa NGCDF kuma kuria Mwea na ningi no tumana Peter Manyaki ona kio ni mwikaririte wa NGCDF ya kuria Kiharu na ningi no tumana Alex Reithi uyu ni murugamiriri wa mibango wa gikundi gitari gia githirikari gia TISA no nawe mwiroreri ngatho cia mwanya ni ndirona aria megutwirораgira kugerera mutambo wa YouTube kuri na Hudson Karaoke Felista Degwa kuri na Dennis Karaoke Aaron Mitambo kuri na Feli Irogo Dennis Karaoke orege marugamirire aria othe makorwo makiaraniria na ithwe no nawe waranirie na andiki aitu mohoro kuma kuria matura-ini ngatho cia mwanya ni undu wa gucangira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na no tuguthie na mbere na guka ku matura-ini makiria ihinda-ini riri mutaratara ucio wa kuoya mawoni ma muingi urathie na mbere nigetha tugakumenyithia maundu ta uria marathie na mbere na kuhanika ino ni tabarira ya uge waku guku kwa iNooro TV nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndagika citari kuraihu mohoro ma iNooro miaraho ni megukorwo magigukinyira thie na mbere na gwikara mitambo-ini no gie na miaraho miega.
Urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Towns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Irio to githeri. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ni shesheni ya iNooro TV. Maria tukuharĩrĩirie iNooro miaraho. Thirikari kwandĩra waga gũkũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe, tunajua wewe ndio baba yetu. Isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Atongoria a Migori kuhoya muhera thutha wa mũndũ ũmwe kũnyugutĩra president kĩrato akĩarĩria mũingĩ.
Uthuthuria wa mwiri wa mũmbunge wa Kasipul Charles Were gũtabanio. Mulisaini nini? Sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Wacha to blame Raila kila wakati Raila hapana. We respect Raila is our leader and we respect all the leaders in this country. Na nyumba ya ODM kurerio ni dogo mwahu wa atongoria makionekana kwaga kwiganira na kiama kiu. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithu miaraho ya umuthi kuri tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gikunyita ogeni mohoro-ini maitu nie njitagwo Kids Muthoni na riu tukiambiriria mohoro ma iNooro miaraho. Riboti ya ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanitie kwĩhĩrĩria kwa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia ndũgũgio gatagati-inĩ ka andũ ethĩ na mũno arĩa marĩ gatagati-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mere Muthoni augĩte ũthuthuria ũrĩa wakinyanĩirio kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nginyagia mweri wa 2 mwaka ũyũ ũmũrĩkĩte kaunti 10 kũrĩa maũrauga atĩ harĩ andũ 11 mũndũ ũmwe ũrĩa arĩ na mĩaka 15 nginyagia 24 onekete ni arahũthĩra ndawa cia kũrebia. Wagũi wa Mwangi no aratuigũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũhũthĩri wa njohi na ndawa ingĩ cia ndũgũgio ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka andũ ethĩ a ũnini wa nginya mĩaka 15. Crisis among the young people aged 15 and 24 years, and that 1 in 11, approximately 632,000 individuals, is currently using at least one drug or a substance. And in the 25 to 35 age group, over 1.5 million individuals are reported to be affected. Gukorwo andũ anini arĩa marĩ na mayũ ma kũruta wĩra nĩo maingĩrire ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũhutĩtie ũguni wao kũrĩ bũrũri, indo iria ironeka kũhũthĩka mũno arĩ njohi, mĩraa na mbakĩ. The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, and of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products. Kaunti 10 ni Garissa, Kakamega, Kericho, Kisumu, Laikipia, Machakos, Meru, Mombasa, Nakuru na Nairobi nĩcio imũrĩkĩtwo ta kũrĩa thĩna ũyũ ũrethegea ũthuthuria-inĩ ũrĩa watabanirio kuma mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru nginyagia mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ. Nĩ thĩna mwandĩki mũkaru Mere Muthoni arauga ũbatiĩ kũhĩtanwo naguo narwana na mĩtũkĩ, akĩũria anyitĩte miothe gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra naguo. We recognize the critical role of educators, religious leaders, community elders, elected representatives, civil society in this collective effort, community health promoters who are our foot soldiers on the ground, and we must all work together to protect our future generation from the devastating grip of drugs and substance use. Mamwe ma mathenya marĩa monekete bara-inĩ ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa ici nĩ ta kwaga andũ aiganu marĩ na ũmenyo, wagi wa kĩgĩna gĩa gũtwarithia tabarĩra cia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ici, hamwe na gũteithia andũ gwĩkũra ũkombo-inĩ wacio, o hamwe na wongerereku wa nduka itarĩ njĩtĩkĩrie cia kwendia ndawa, na mũno Garissa iria iracangĩra kwendia ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagũi wa Mwangi.
Thegio wa Ngoi wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. No atongoria kuma mwena wa Kuria Migori ya Ithũĩro nĩ manyũrũrĩtie gĩko gĩa mũthenya wa ira kũrĩa President William Ruto aranyugutĩirwo kĩrato arĩ mũingĩ-inĩ. Atongoria acio makĩaria mathaa manini thutha wa gĩko gĩa President kũnyugutĩrwo kĩrato. Maugĩte nĩ gĩko gĩa kũnyararithia President na nĩ mahoete President ũrekeri makiuga gĩko ta kĩu gĩtikahanĩka rĩngĩ. Na kuona President aranyugutĩirwo kĩrato kĩu athiĩte kũruta wĩra wa kũhingũra nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria nĩ mamũrĩtie ndagatiganĩrie gĩcigo kĩu harĩ ũthii wa na mbere. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, wewe ndio baba yetu, wewe ndio wetu, wewe ndio umesimama na sisi. Rais, utusaidie, uendelee kusimama na sisi kama wamama wa Wakuria. Tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka county zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Hawa upande wa vitengo vya usalama they are on it. To the best of what I know, 3 of them have been arrested already. So action will be taken and they will tell us what happened. Yeah, what happened. And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. No abunge bunge-inĩ ya bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF magĩtarĩria atĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikara matũũra-inĩ. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakue hamwe na mũrunawe wa Kasarani Ronald Karauri nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna gĩkĩ. Samuel Jogona nĩ na riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩgĩna kĩa NGCDF hamwe na ũramati wakĩo ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Ambunge makĩrwo makĩni gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa kũranwo gĩ gatiba na nĩguo kũhotomia mĩhĩnga ya kĩwatho ya mahinda kwa mahinda. Ni wangapi wangetaka tu retain NGCDF? Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya akĩaria mũthĩ wa Jumamothi hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 50 atarĩirie mũingĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩgunĩka na njĩra nene na kĩgĩna gĩkĩ na ũguo gwĩthengia nĩ kũmaherithia. Koguo tũtingĩenda harĩa tũthiĩte tũgatengera tũgakinyũkia, tũtingĩenda gũcoka thutha, tũngĩenda gũthiĩ na mbere. Koguo tũngĩũria thirikari na kinya magoti na raia tondũ inyuĩ mũthia public participation na ninyo muriuga kana nĩ mũkwenda mbeca iria mũcionaga na njĩra ya NGCDF ithiĩ na mbere, koguo ninyo mũgũtua itua. Gakuya akiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ na kĩrĩa kĩgayagwo kuma kũrĩ kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩtemete itemi inene mĩtũrĩre-inĩ ya ciana nyingĩ bũrũri-inĩ, haha ona agĩkinyĩria bata wa kuongererwo gwakĩo. Thirikari ĩbange mikakati handũ ha rũgano rwa capitation, tũnini ũhoro wa capitation cia secondary school, tũthomithie ciana ciothe free secondary education na nĩgetha ciana ciothe ithome na ciganane. Uge wa mũmbunge ũyũ ũkĩamũkĩrĩrwo nĩ mũrunawe wa Kasarani Ronald Karauri ũrĩa onake warĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 35. Tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe tutakuwa tumejiharibia. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio? Hapo lazima tushirikiane. Ĩndĩ maya maroka rĩrĩ ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ithiĩte igoti-inĩ ikĩenda mũrũgamĩrĩri wa budget ndagakorwo akĩrekereria kĩgĩna oro gĩothe kĩa mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mawoni maya. Kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekana kama ya CDF, si ni kweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government, tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo
itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa. No hihi muingi guku Nairobi uri na woni uriku? Koro nie basari ndiari ho ciana ciakwa itingia thomire basari no ndigathire ona tungihoya matuongerere ibesa igiiga iguru wa ici ngiri 5 matuongerere nigetha tuhote guthomithia ciana. Handu-ini ha iNooro TV kuma Embakasi ya Rugongo guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Thegi Sam Njuguna ni undu wa riboti iyo. Na rĩu tukimureka ciĩgiĩ ũteti, mĩatuka nĩ ithiĩte na mbere kuonekana kĩama-inĩ kĩa ODM, ngarari ikĩyumĩria gatagatĩ ka amemba arĩa maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩ o mũng'ethanĩro-inĩ. Ica-inĩ ikuhĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi nĩ arokanĩrĩire na njĩra ya mĩario na mũrunawe ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Osotsi. Rĩrĩ mĩaho ya itugĩ cia kĩama kĩu uronekana kunyugutira thirikari mahiga. Wangari Maria wa Muigana nĩ ina riboti ino. Ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ anĩrĩire mĩto yake ya kũnyitana na thirikari ya President Ruto kũmba thirikari ya ũrũmwe, itua rĩake rĩhanĩte ta rĩatigire nyũmba ya kĩama kĩa ODM ihana riko rĩa ngũnjigũ, na o kahora atongoria mareyumĩria ũmwe kwa ũmwe makĩoneka kwagĩra kĩene thirikari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyugutĩrwo mahiga nĩ a Kenya. Igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga nĩkuo mĩatũka kĩama-inĩ kĩa ODM yonekanĩte, njikanĩrio ya mĩario ĩgĩtumũka gatagatĩ ka mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi na mũnini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Mimi ni mtu wa kutishatishwa kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Hamisi okĩrĩire amemba arĩa maregiritania na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga mũtugo ũyũ ũratũma kĩama kĩa ODM gĩte kĩũga na riri wakĩo. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda, na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisi, mnaona Kisi ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambaye ilisimama na baba Hamisi anyũrũrĩtie aruna ake arĩa rĩu marakũya rwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ, akiuga maitho-inĩ ma mũingĩ mahanĩte ta andũ matarĩ na mũrũgamo na andũ mangĩgũrĩka na mbeca igĩrĩ. Wacha sasa confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Hamisi nĩ atetetie njama cia mũthianĩro kĩama-inĩ gĩkĩ, akiuga arĩa maroneka ta marateti itua rĩa amemba amwe a kĩama gĩkĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ maratunyũkithio iturwa ciao, akiuga we nĩ ũmwe ũgereirio rũcamio-inĩ rũrũ kũrĩa atunyĩtwo gĩturwa gĩa kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ bunge-inĩ. Baba anakupa kiti, wanarudi wanakunyang'anya, na baba mwenyewe ndiye amekupea. No nake mũnini wa kĩama kĩa ODM Vihiga Godfrey Osotsi nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga wamũrani wothe ũrarũmĩrĩra kĩhoto na nyingĩ gwakinya nĩ ũkinyanĩru wa kĩama kĩa ODM, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte na no kĩo koigi kaunti-inĩ nyingĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri. Kama ni kiti ya park, tulikuwa na shida kati ya Mheshimiwa Caleb hapa na Tindi Mwale. Tulikuwa na shida na najua vile mimi tulisukuma hiyo maneno, lakini bahati mbaya ikaenda kwa mwingine. Ngarari cia kana ODM ĩrĩ thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere na kũgũmĩra kĩama gĩkĩ na kũrehe mũgayũkanio wa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera iNooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Kasipul Charles Were nĩ ũratabanio thutha wake kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mũthiũrũrũko-inĩ wa mochari ya City. Makĩhanĩka nao ekwĩrwo na angero ĩno nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ rĩa JKIA mĩaraho ya ũmũthĩ. Njenga wa Wambui nĩ ahandĩte nyũmba-inĩ ĩyo kũrĩa mũhang'ano ya gũthuthuria mwĩrĩ wa mũmbunge ũyũ ĩratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ. Reke tũnyitanie nake na njĩra
tũgĩthikĩragia ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Njenga angĩkorwo no ũranjigua tũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kana ũthuthuria nĩ ũrĩkĩrĩirio na nĩ arĩkũ mekinyĩtie kũu kwĩyonera mĩhang'o ĩno. Gatho cia mwanya muno makiria Kate Muthoni wikuri uguo mwena wa studio na guku turi ni mucii kana ni moshari ya Lee kuria thaici uguo kiria kirathi na mbere ni hindi otoguo wakorwo kiuga uthuthuria wa mwiri wa mutigaire Charles Were mubunge wa kuri uguo mwena wa Kasipul ni hindi uragithii na mbere niguo gukorwo thuthuria miri makorwo makiheana ripoti ya kiria kia gikorirwo gigithii na mbere kana kiria gia cungiriirie gikuo giake kumana na nguraro cia rithathi thaici uguo ni tuonete family arata mutigaire meguku orundumwe na mawakiri ma family mihang'o eno igithii na mbere na gutongorio ni muthurimi wa miri kana muthuthuria wa miri wa thirikari niwe Johannes Odur na maya magithiaga na mbere otoguo wakorwo wauga Kate kuri uguo mwena wa kana kuri uguo igoti ria JKA ni hindi shira wa aria magwetanitio na njuragano eno ni wirigire gukorwo kiambiriria ndagika o yothe ni twakorwo tukiaraniria na andikia mohoro aria mambite makuri uguo aria tukorwo tukirutithania wira nao hamwe hoka ni methaini ya maundu megie uthuthuria Franklin Wara orundumwe na Ben Kirui na maranjira ndagika o yothe andu aya ana aria marakorirwo makinyitwo ni megukorwo magigitwarwo kuri uguo igoti-ini ririkana mwikuirwo munene thiini wa jameno yothe arerikana ni afitha wa borithi wa gikiro kia AP na maya mothe ni tukorwo tukirehera mwiroreri wa iNooro TV uria maragithii na mbere na gukunuika na kiria kirathii na mbere thaici uguo no itu ria kieha family arata orundumwe na rumiriri mubunge uyu maihuire guku uguo mwena uyu wa mucii na thiini wa moshari no ya Lee metereire maigue kuma kuri athuthuria miri aria kwa ihinda riri maragithii na mbere na mihang'o yao ni riboti tugukorwo tukirehera mwiroreri wa iNooro TV na njira nyandanduku uria maundu maragithii na mbere magikunukaga guku uguo mwena wa Lee Kenya be gucokerie mwaro Kate twambite makona cia guku mucii wa Lee na orundumwe na kuri uguo kiharo kia JKA nitugukorwo tukirehera mwiroreri maundu uria marathii na mbere magikunukaga Kate. Thengi muno Njenga wa Wambui ni gukorwo maitho maitu ni rugano koretwo kirumanira na ruo kuma o muthenya waira na ni njoi oguo wakiuga ni gukorwo giturehera report yo na njira ndanduku mohoro-ini maitu maria mararumirira tugithi na mbere na mohoro maitu muingi icigo-ini ciothe cia ubunge urokire kuruta mawoni mao megie kigina kia NGCDF gaf o hamwe na kigina kia maseneta kunyamfaro ni thirikari cia matura mwena wa Kinangop engineer muingi uria ukwiyumiritie ni ureganite na rendekithia ria kunina kigina kia NGCDF makiuga ni gikoretwo no umithio munene matura-ini ingehera ithuĩ no guthira tungithira ria tuonete kwanja mwena-ini wa macukuru mwena-ini wa security gwaka police stations na guthondeka nginya barabara iria ikoragwo cia under constituency ni tuonete maundu manene muno especially horo-ini wa bursaries tondu thukuru ona ingiheanwo tuhu uhoro ria we wa mani ati he maundu maingi muno NGCDF ihutagia tungiaga guteithikira kuguti undu ungi tungiko tugiteithika turi aciari tariu nie ndina mwana orari university na ateithitio ni office ya CDF kugerera bursary ndayo bursary mwana wakwa akihota gwika kigeranio riu ndina ngi secondary teri ingicoke twike nyamu ni ahingo ndicingo matha ni ngurigo kuria ingirora koguo nie hakwa ni nguona ni iratuteithia na kigina kiu ni kimwe kiria tungitira ona nginyagia taikari yake na ngofu tondu ni gikoretwo kina uteithio munene na ta kanitha no twende kigina kiu giture tondu wa ciana nyingi iria ikuitwo ni kigina kiu na koguo no twende ona kuhoya thirikari nigetha kigina kiu ona korwo turaria uhoro wa kuongererwo niguo tungienda ona makiria
Turio icio ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rĩrĩ abunge maranjĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ ũmũthĩ makĩenda kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩakomithĩtie arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio kana kĩeherio kũrĩ thirikari cia kaunti. Mũkũnji akĩaria arĩ mwena wa Embu augĩte kĩgĩna kĩu nĩgĩkoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ gũkĩringithanio na mabilioni ma mbeca iria itumagĩrwo magavana. Rĩu nĩarĩtie mũingĩ ũteithĩrĩrie kũgitĩra kĩgĩna kĩu. Itolewe. Tunataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii. Lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata. Ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale utapata ICT hub inajengwa courtesy of my office. Ukisonga hapa kando utapata tumejengea chief office. Ukienda pale hii shule yetu pale unapata tuna madarasa tunajenga. Hiyo ndiyo pesa ambayo inasaidia wananchi wetu. Lakini wewe unasema hiyo pesa itolewe. And I want to actually condemn Honorable Raila Odinga kwa sababu ya kusema NGCDF itolewe. Inatolewa, wale watu wanajenga mashule, nani atajenga? Ile pesa inapewa magovernors, hospitali zetu tunajua vile zinakaa. Hiyo ndiyo pesa, na wanapewa pesa mingi kuliko sisi. Ile pesa inapewa magovernors ya kufanya ECDE classes. Unapata zingine zilionekana miaka iliyopita. It is important we support what works in Kenya against what does not work. Ihinda rĩmwe rĩrĩ kwamba kũmũka o hanini nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya tũthiĩ na mbere na mohoro. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Towns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana wenacio webukire mugunda guku happy land gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Na haria tutakienda kwaria muno andu matigakimake ni kuri ciuga gutire hindi ungiheo ni mundu wi mwe wende kana ndwende na
manufama akuhĩrĩirie nginya anuji wona gwathiĩ na mbere ũguo vi ũkĩmenyaga ũrĩa anuji arĩ mbeca arĩa thimũraga andũ magetĩka. Cooperative nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita rĩrĩa ka process ona nĩ gagatuĩka mbeca. Tamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ri ni hotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitira ugiteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwanyo ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Gatho cia mwanya nĩ gũikara mitambo-inĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wakinyanĩra mũtitũ-inĩ wa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũhonge rwa kũrera mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rwanjĩrĩirie ũhandi wa mĩtĩ. Anyiti itemi marauga nĩ harĩ bata mũtitũ ũyũ na kĩrĩma gĩkĩ gũthaitĩrwo nĩguo kũgacĩrithia riri waguo ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kirima-inĩ kĩa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ikundi itiganĩte mekinyĩtie hamwe na ikari atogonye mĩago-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwĩ kavinda gakinyire bũrũri ũgĩikara ta njangwa na bũrũri ũgĩikara ta njangwa andũ nĩ mekũgĩa nginya ng'aragu nĩ ũndũ mbura ĩngĩaga andũ nĩ mekũgĩa ng'aragu ya irio cia nda and so tukiona nĩ wega twambĩrĩrie gũkũria barĩa tũrĩ mbere ya tukamba kuthi kubanda mite kundu kungi twambiririe kuria turi ni tondu ndungibota gutuika no gukuria kundu kungi utambite gukuria kundu gwaku na nikio tukiona ni wega twambiririe kubanda mite guku na kuringana na ikario ni mwaka wa kana marahanda mite kirima-ini giki na iria makoretwo makiamukira kuma kuri ruhonge rwa mititu ni tonete waruku wa kuona kwina oboro wa mbura na karira kigani kigiaga tondu waku twambiririe guku twambiririe miaka ne thirite ni tonete nitio tubanete guku riu rira senjia nginya rira ya guku ona nginya kwĩgũku na karira karakenia ndo gukianda giki maugite ati hau kabere itura riri ritirari na riri mwega na nikio monire ari wega mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ ũndũ ũrĩa ũragacĩrithia riri wa itura riri. Aikari makiuga atĩ rĩu nĩ maramũkĩra agendi arĩa maracera itũra-inĩ rĩrĩ hamwe na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kumana na riri ũrĩa ũkoretwo kuo. Koguo thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twĩ nayo na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ gũcenjia environment kana rĩera climate na nigetha tubande mĩtĩ mingĩ rĩera ritũ rĩgarũrũke na tuone mbura nete tũrona mavinda-inĩ maya. Mũingĩ ũhinyĩrĩirio gũthio na mbere na kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera hamwe na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 makĩria gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Mundu nĩ anyita njukumu ĩno ya kubanda mĩtĩ nĩ tondu twĩkorwo o mundu wĩ thĩinĩ wa Kenya no nĩ ekubanda mĩtĩ yake 10 no tũkinyanĩria kĩoneki kĩa president ya kwa tugia chief mĩtĩ ĩrĩa arenda akĩrĩkia tamu yake. Andũ-inĩ ha iNooro TV kuma Togonye Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thank you Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo na nĩguo gũtigĩrĩra arunao nĩ megwatĩra ũgĩ wa kwonjorithia kothi cia nenda-inĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kĩambĩrĩirie mathomo kũrĩ arunao arĩa makoragwo icagi-inĩ nĩguo matigatũre mekomeire kothi iria marĩ nacio. Mũtaratara ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria wambĩrĩirio kumana na ũnyihu wa ceceni cia kũigana cia gũbacĩrĩra mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Then you can ona thengia wa ũkorwo gĩgĩtabanĩrio mũkĩra wa barabara gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩkĩ kĩrehete hamwe gĩkundi kĩa yuthi kuma itũra-inĩ rĩa Karĩma mwena wa Uthaya arĩa manyoteire kwĩgwatĩra ũgĩ wa kũhũthĩra kambiuta na makĩria nenda nĩguo kwĩmathĩra. Tondũ ithuĩ tũthomete kothi ingĩ
ta cia guthondeka thitima no tugakorwo ndurabatara mathomo ma computer niguo tukorwo na knowledge iyo ya guingirana kinya na andu aria me nja wa bururi na tuhote gukorwo na mathomo ni twahota kinya guthoma ta situation ingi tokora ta hindi ya covid. Tutiagire na kanya kau ga kuhota guthii guthoma uhoro uyu wa computers ugakora ni uraruta wira ni urarima ugakora ni uraga market ni uraremo ni guthi kwendia indo ciaku ni tondu uraciendia ona njira iria yari ya tene ya manually ugakoraga wina competition nene na andu aria mena skills ici cio horo wa computers ni marahota kuingira thiini wa internet na thiini wa computers makahota kwendia indo ciao. Mathomo maya maria marakinyanirio kurio ni aruna urungu rwa gikundi kireta Generation Youth mambiriirie gukinyanirio matura-ini ni gukorwo ceceni cia kurumbuia mbeu njithi mwena uyu itiraigana na iria iri kuo igakorwo itari na indo iria ibataranagia kumateithia. Ya thenge yo ndirutaga wira na ta witima ndirutaga wira kuo mbeu njithi haha me indo na andu indo iria magikorwo magibatara centers ici ni gutire na thina uria niguo gikorwo thina munene ni gukorwo centers iria nacio cia hakuhiri ciri kuthaya na ni handu haraihu na ni costly kuma ituri ciothe cia thaya gutikage muyuthi uriuga atiri ni aremirwo ni gukorwo agitwarana na AI na technology iria irathii ni gukorwo twari yari haraihu nake koguo turamba initiative ino itu ni ya ku empower youths out there ya mbere ikio turonie tukorwo na youth hubs iri thiururukaga ya set of 20 computers igathiu haria youth mari magathomithirio hau tukamatiga hau nginya muthenya ucio ungi tugoka kirathi kiu kingi so basically ni kunyitithania a youth na computers. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyĩire mbeũ njĩthĩ 3,000 kuma kwambĩrĩrio kwa gĩkundi gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2019 oho nĩ ĩteithĩtie kũhukia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkũ gwĩkuruhania na wĩkinaĩ na makĩria kũnyihia namba ya arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Na nĩtũnyitĩte ciana nyingĩ mũno tũgathomithia kothi ngũrani ta digital training, business studies, maũndũ ma first aid harĩ youth ya bodaboda na uhoro chino tuteithĩtie mũno na nĩtũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kagumo Karĩma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi ni riboti iyo na watongoria aikaro itiganite ni matetetie ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ iria ni hamwe na tharĩkĩra cia ica ikuhĩ cia gĩkundi kĩa Al-Shabab rũgongo rwa bũrũri. Atongoria a ndini ni amwe aria mokĩrĩire ministry ya ũgitĩri makĩmĩũria igathe icoka ciayo harĩ kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri makiuga nganja na rũhonge rũrũ ni yambĩte kuonekana kũhĩtũkĩra tharĩkĩra ta ici iria hau kabere itarahanĩkaga. Wangĩrĩmaria wa Mũigana nĩ na riboti ĩno. I know, with all due respect, I know His Excellency the President declared that we opened the borders between Kenya and Somalia. But this is what we are. But if this is what we will experience, we want to appeal and pray that the same may be revisited, because we don't know why is it happening 3 months down the line. Why are we hearing a lot of sporadic attacks from the Al-Shabaab? Family imwe kuma itura ria Muthwani Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos irahonokire gĩkuũ kĩarĩra thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe kũmundia nyũmba yao mwaki. Gĩko gĩkĩ kĩratigire aikari a itura rĩrĩ marĩ na marakara na maroya watho moko-inĩ mao na gũcoka kũmundia mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno. Kũringana na aikari, mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo akĩagagia aikari na akoretwo akĩnyitwo na kũrekererio nĩ maabitha a borithi mahinda kwa mahinda. Borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria wa ngero ĩno o hamwe na matigari ma mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo marĩa matwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kagundo Level 4. Kwa majina naitwa Jerry Wambua Kemarash. Asubuhi ya leo nikielekea pande ya Tala nimepata umati wa watu umejaa hapa barabarani ya kutoka Imachile kuelekea Kalala wakiwa na mdhaniwa mmoja ambaye anadhaniwa alichoma nyumba ya jirani yake ambaye kwa majina haitambuliki msuri, lakini walajaa walikuwa na ghadhabu kuhusu yeye kwa sababu hiyo ni mtindo wa kawaida kulingana na vile tumeelezewa. Huyu mtu alivamia nyumba ya jirani akaichoma na mwenye nyumba akakasirika sana. Asubuhi watu waliamka wakiwa na mashaka, wakiwa wamekasirika sana. Basi wakaanza kumtafuta kwa hali na mali. Wakamkuta alafu wakamchoma.
Andũ a rũrĩrĩ rwa Somali kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ magathĩrĩirie mũbango wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen wa kũgitithania macibũ na anini ao mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo, Samburu, Laikipia o hamwe na Marsabit. Marauga kwa ihinda iraya kaunti icio ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagi wa ũgitĩri na kũgitithania abithaa a wathani wa matũũra mĩhang'o-inĩ ya gwetha thayũ nĩ ũndũ gũteithĩrĩria kuona nĩ moĩ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka matũũra-inĩ. Hamwe noguo aikari aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa sub county njerũ ya Olondinyo makiuga nĩ maiganĩire kũrĩa makoretwo. Waziri yetu ya usalama ambaye amefika juzi hapo na ashaita watu ya security, ikiwa yule mtu ya chini ni chief, mtu ya juu ni regional commissioner. Na tulipoangalia, mimi mwenyekiti na wanaraia yote tumeona huyu ndio najua namna ya amani na namna ya kuongoza vizuri mambo ya amani. Sababu yake, mara kwa mara kabla ya waziri huyu kuna mawaziri ingine walikuwa wanakuja na wakubwa tofauti tofauti, iwe national government na county government. Huyu namna ile ameanza, mimi nimefurahia, sababu security wale watu wanajua zaidi. Polisi ni kufuata, kukamata, lakini machief, sub chief ndio wanajua kila kitu ambaye natendeka ndani ya kijiji, vijiji na mahali popote area ile yeye anasimamia. Sisi NBR yetu ni wachache, tunaomba tuweze kuongezewa NBR ili tulinde naye mali yetu, na tunataka usala jamii yote ya Isiolo wapendane, waishi pamoja. Ya pili, sisi tunabinga ile maneno tulisikia some county ya Olonyiro ambaye tulisikia amewekwa kama some county. Sababu ni hii, sisi jamii ya hapo Burat, na tulisikia part of Burat ilikatwa kwa Olonyiro. Hiyo ndo maneno ambaye tunabinga, na tumeweka petition kwa bunge, tumepatia kopi ofisi ya Interior Region mpaka Nairobi. Tunabinga hiyo maneno kwa sababu hii ward ni cosmopolitan, kabila yote anaishi. Na ile kabila anaishi, lazima mambo fulani ya development yoyote ikifanyika, jamii yote waweze kufanyiwa public participation ili kila moja waweze kujua na waseme kero yao kwa hiyo mkutano. Na rĩu tukĩrora mwena wa gĩcũa-inĩ, famĩlĩ ithatũ mwena wa Kongo ya kaunti-inĩ ya Mombasa itigĩtwo itarĩ na wĩikari thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũgũmĩra cikaro ciao. Kũringana na ikari kĩambĩrĩria kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyekana, no marekwĩra ũracũngĩrĩirwo nĩ thitima, ngero ĩrĩa ĩratũngirio nginyagia onjoria rĩa biacara ciao irĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ magathĩrĩirie wĩrutanĩri wa rũhonge rwa kũhoria mwaki mwena ũcio nĩ kũgeria kũhũrana na mwaki ũcio, kũrĩa commissioner wa kaunti Mohamed Nul atetetie mwakire wa nyumba mwena ũcio. Okay, moto ilianzia kwa nyumba jirani, ikashika madrasa, na kuna matairi kidogo zilikuwa pia hapo kando, zikashika matairi, ikaingia kwa nyumba yetu ya mkono kushoto wangu. Lakini magari za fire zimekuja, moja kwanza ilikuwa na maji kidogo, na ya pili kaja pia na maji, na kidogo imesave, lakini nyumba ya kwanza imeungua kabisa. Sisi tuko ndani ya nyumba tukashtukia tu tairi za waka. Badala tairi za waka, madrasa yetu, watoto wetu wenye wanasoma pia nayo imewaka. Mimi saa hii nimewachwa kwa jua, sina chochote na sina msaidizi, sijui la kufanya. Shida kubwa ni kwamba wakati kama hizo unakuta kurespond inakuwa ngumu, kwa sababu barabara mtu alijenga, mtu ile access road ambaye ingewezesha hiyo gari ifike kwa njia haraka, ama hata pale ya kuvuruta maji kupitisha nini na kwa ngumu. Sasa unaona pale zingine hapo Mombasa watu wanapanda mpaka maukuta. Kwa nini mtu apande ukuta na inatakana kuwa na barabara? So ni kitu ambayo tutaongea kwa county disaster committee tuweze kujadiliana
tuweze kufungua hata zile eneo duni ambayo wananchi wanaishi, especially the slum areas. We usually have those problems. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza ni mokirire President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga ni aregiritania noteti wa gucungiriria ngui na kuhurana na thirikari. Makiaria mari mwena wa Mgwen Nandi atongoria maugite cieko cia Uhuru no icungiririe thirikari iremwo ni kuruta wira. Toria Kafura Wachege aratariria. Rere urugari wa kiuteti urathie na mbere na kwihirira. Atongoria a Kenya Kwanza ni mokiririe President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga arekuruhania na uteti wa kwahurania fururi. Watu wanasikia vibaya, huyu anaenda kusucceed. Kwanza kiongozi ambaye ametoka uongozi juzi ako na hasira sana. Kila saa anasema vijana sijui mama mtoa uongozi mbaya. Huyu kiongozi ambaye ametoka juzi, ninajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulikuwa upendi William, lakini bwana, kumbuka uzuri yake, siku moja alikusaidia bwana, na umemaliza yako 10. Alikusaidia na umemaliza yako 10 bwana. Kitu inaitwa retirement, ni kupumzika nyumbani. Najua upendi yeye, lakini vumilia, yeye ndio rais, hakuna kitu utafanya, vumilia tu. Makiaria mari mwena wa Mgwen County ya Nandi, atongoria aya marauga Uhuru ari hamwe na Batonia atongoria aria maraura thirikari nguo. Maramoria areke marute wira wao amu ari na miaka yake 10 ya gutungatira bururi uyu ateguthenio ni mundu onao. Sisi tunataka kukaa kama wa Kenya. Wale waliongoza vile waliongoza. Yule anaongoza kwa sasa aweze kupewa heshima ya kisasa ili aweze kuongoza vizuri. Kwanza Uhuru Kenyatta mwenyewe anabaki kunyamaza, asiongee. Mahali tulitoa Uhuru Kenyatta, wacha hata sisi, wacha hata Ruto. Mahali Moi alitoa Uhuru Kenyatta, akangarisha yeye mpaka akakuwa rais. Na tukarudisha yeye mara ya pili. Wakati anaenda kuretire akatupiga teke. Na sisi hatukutaka kuuliza yeye maswali. Tulimwambia sawa, kama unaacha na sisi tembea nyumbani, wacha sisi tujitafutie. Na tumejitafutia mpaka tumepata. Sasa shida yake ni nini? Ati anakuja sasa kukosoa rais mwenye hata ajui alipata hiyo kiti kivipi. So tunataka kuomba, na kuna vitu mingi sana Uhuru walifanya na hiyo serikali yake wa Matiang'i. Ni venye tu sisi hatutaki kufuata yaliyopita. Oho ni moretie Uhuru Kenyatta eyumerie na njira iria yagiriire angikorwo ni arenda gucokerera uteti wa guku bururi-ini. Please do not destabilize this country. Allow the president to run the country. 2027 leta candidate yako akuja afanye maneno yake. Akiwezana na sisi sawa, asipowezana na sisi wacha nchi ikuwe na amani. And stop inciting the youths. Wacha kuincite the youths. President Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya uchochezi kwa vijana. Vijana siku hizi ni watu ambao wako na akili na watu ambao wamesoma. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya kwamba tukomeshe uchochezi katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa wakati huu yule naibu wako aliyekuwa naibu yako William Samoei Ruto, yeye ndiye anashika steering ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tumpe tu nafasi hii 10 years afanye kazi ili apeleke taifa letu la Kenya mbele. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Kafura Wachege. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũgũcokereria. Joy Millers athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kabagara ni turakonyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona-ini riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Ann Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui oro hamwe na governor wa Murang'a County His Excellency Irungu Kang'ata na ageni gia fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kabagara.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murimu wa HIV unyihagia hoti wa mwiri wa kurwa na mirimu na ugacungireria mwiri gukorwo hatikaine wa kugia mirimu ingi ta tuberculosis. Muthenya wa keri tariki 6 mweri wa gatano mwaka uyu, thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari, nyitanana na ndagitari Joyfrey Maganda agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma murimu wa HIV na tuberculosis na uria tungigiriria. Ndukahitũkwo ni ndereti ino ya bata irũgamĩrĩirwo ni CIC Insurance Group. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate, nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma iNooro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarira-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Indo ici ciokire ma dawa na andu turiaga irio-ini ri nikio itunyariraga nigetha tukena mirimu ino. Mental health yambagiriria na wellness yaku we mwene. We urokira kiroko ndungithamba nduri no horo na kiriora, yani wirekanire irio uguo. Thina wa meciria hindi ciothe ungi identify we naguo no uthondekwo na wiki atia, either ukahona kana ugatuika modified. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro na tugithi na mbere. Family imwe kuma mwena wa Kamahu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa negunikite no teithio wa gwakirwo nyumba thutha wa gukorwo magikara nyumba-ini ya mabati mathiru na makonia. Na taria Joseph Wachira aratariria muingi matura-ini ni uritio guteithagiriria aria mena ukia mukeruku. Ukia muingi wa family ya Samuel Muiruri kuma itura-ini ria Kahaine mwena wa Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa niguo watumire oe kaguru na njira o karima kagwa. Ni acoka mucie Arari mutoro gwethera family yake warie kuri kwa ihinda iraya maikaraga kanyumba-ini ka mabati mathiru na makonia, othe me hamwe karumu kamwe, we mutumia wake na nginya ciana. Ni undu wa mathina ma ngwani ni turakoretwo kana ni ndakoretwo nemereirwo. Na thutha wa ihinda inene atari arirwo ni riua ria wega ria kuruta family yake thina-ini, andu aitura unyitaniri-ini na gikundi gitari gia githirikari mokite hamwe gwakira family ino, undu uria utumite ona Muiruri agacokereria na mucii. Ndio tokire tukiona uria nyumba ino ikaire, tore kanyumba kana kanyumba kanini
na nyumba yako magoro mutumia na ciana ciake igiri na tukiona na ciana igiri cianake tukiona tigo makira kanyumba tako ntuka kanyumba kanene na Fata Foundation twata kumakira nyumba ya room 3 na twagire tumurute thonio ta foundation niguo ikareta atumia aria angi kana athuri aria angi aitura riri o hau na one turare itura ringi na kuo turagurira muthuri ari na bata wa wheelchair murwaru kuena wonje wa kuguru rago tukitunyitanire athuri amatura twi kindu kimwe kwoguo riria guku kurakagwo no turokaga aha andu matura-ini makihinyiririo guteithagiriria aria hinyiririku ni ngatho gwi Cyrus na Cyrus Foundation na nacio manyitanagira Ngai amonekanagire kuri tuku kwi muthenya Giribotera iNooro TV kuma Kamahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na rĩu tukimurika kuria iharo-ini mashindano ma gwithambira kuria athaki aria maraethegea ma gikiro kia gĩbũrũri ni marathirire thukuru-ini wa Aga Khan kaunti-ini ya Kisumu thutha wa mbitika iria irarĩkire guthakwo. Thutha wa mashindano maya timu ya Seahorse nio irarĩkire iri namba ĩmwe thutha wa kwigatĩra midra 48 maracokwo ni timu ya Bandari ĩrĩa ĩrainũkirie midra 51 ĩrĩ thabu ciranyiha na ikiro nayo Genesis Sports iraiganania na namba 3. Mwena wa arume Bandari niyo irahotanire na midra 56 iracokwo ni Little Swimmers Club ĩrĩa ĩrainũkirie midra 28 nayo Seahorse irarĩkia namba 3 na midra 13. And Rogola, Jabali, and CJ. They made me push, they made me beat my limit, and made me break some records. This is the future for swimming. We are looking forward to Olympians from these ages. We are looking to take Olympians at the age of 18, 19 to the Olympics in the coming years. And we hope that Kenya Aquatic will continue with the same spirit of nurturing the talent from a young age, so that by the time they are reaching to juniors in the African Aquatic, like the one in Egypt, the swimmers are already prepared for what is ahead of them. Kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini nikio FKF nikio retio guceraga matura-ini hindi ya mbitika cia muthako uyu amu nikuo iheo ikoragwo ikireire na ikorera thi kumana na kwaga gutambũrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ritana rĩrĩ ikĩtio hindi ya gutirihwo kwa mbitika cia gĩcigo kia ubunge gia Subukia iria iratirihirwo ira mwena ũcio. Robert Wamaina na riboti ĩno makĩria. Nĩ ngucanio cia mubira wa maguru thĩinĩ wa gĩcigo bunge gĩa Subukia na iria citirihetwo thutha wacio gũkorwo igĩthakwo nĩ timu ciothe kuma wodi-inĩ 3. Anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ ici magĩcokeria ngatho mũrũgamĩrĩri wacio nĩwe Andrew Mabea nĩ ũndũ wa kũmahonokia kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Aingĩ nĩ tuona nĩ marehera kĩrĩa kuma head drugs matiahũthĩra drugs, koguo nĩ atũteithĩtie mũno. Nĩ teithĩtie anake aingĩ mũno tondũ anake matĩrĩire bangi-inĩ nĩ majoinĩte kĩrabu gĩkĩ tournament ĩno nĩ magathaka. Mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ cia mwanya na iria ingĩ ikoretwo igĩthakwo mwena ũyũ thutha wa gũkuruhania nginyagia airĩtu, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthara airĩtu anini kumana na kuoha nda ona kana kũingĩra ihoko-inĩ marĩa nini. Si kama youth hii Andrew Mabea imetusaidia sana kama kuepukana na madawa za kulevya, kupata mimba na imetusaidia kukuza talent zetu. Hii tournament imetusaidia kuepukana na mimba na drugs. Athaki na anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩ morĩtie kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF kũmathaga iheo cia athaki kuma icagi-inĩ kuona nĩkuo gĩtumĩro kĩa iheo cia mathako matiganĩte. Tukuwe na at least some scouts wenye wanakuja kwa ground, tunakuwa picked kidogo, at least hata wengine wetu wanakuwa sponsored kidogo, wanaenda kucheza kule juu. At least tukipata wachezaji wawili ama watatu ama hata mmoja pia tunaweza tushukuru kuona msewa kutoka Subukia anakapiga hapo juu kidogo. Maota kwa identify
talent iria ciena youth aito na makoya amwe ao igakorwo ni ta wira makiandikwo ku tondu guthaka mibira ya national ni ikoragwo na marehi ni gukorwo encourage ciana citu cikoragwo cigithie na mbere na mithako. Ngiribotera iNooro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na umwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu ma iNooro miaraho gaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku o hamwe na inyu mwikorwo mwitwandikira haria YouTube live tukamucokeria ngatho ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni tucemanie cia handa thaa 10. How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you